Na ũtukũ ũrĩa ngwenda kwaria ũhoro waguo ũmũthĩ nĩ ũtukũ gatagatĩ. Oh, ũtukũ To gatagatĩ. ũtukũ. To ũtukũ. Aca. Ĩĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũtukũ gatagatĩ, Nĩguo. hinya wa ũru ũrĩa ũthamakaga, na ũtukũ gatagatĩ hinya wa wega Ũrĩa ũthamakaga. Ũrĩa ũthamakaga. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana hihi nĩ ũkũnjĩra kana we nĩ ũrĩ wona mũrogi enja kwene mũthenya enjaga akĩroga. Gũtirĩ mũrogi ũngĩũka gwaku gũkũrogera ciana, gũtirĩ mũrogi ũngĩũka gwaku gũkũrogera kĩhiko, gũtirĩ mũrogi ũngĩũka gwaku ona gũkũnina mũthenya ũkĩmuonaga. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa kana arata akwa, ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibuni sana. Ngũririkanie tu nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩ inquire ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ici ndĩrakwenderia ciringi ngiri na itebaĩ, ci haha Kithioko. Kithioko nĩ ndĩmwendeirie mĩgũnda mĩingĩ mũno kuo, na ici ndĩrakwenderia ciringi ngiri na itebaĩ cash, na installment nĩ ngiri igana rĩa 15. Na ndĩrakwĩrire harĩa cirĩ cikomeire bara, na bara ĩyo ndĩrakwĩrire nĩ ĩrekĩrwo rami, na nĩ highway, it's a highway, nao nĩ ĩgwĩkĩrwo rami, nĩ bara ona yambĩrĩirie gũthondekwo. Ũguo tũkiuga hihi nĩ tũnine mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, bara ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩna rami. Na kũringana na ũrĩa twakĩrona maũndũ, nĩ tũrona atĩrĩrĩ, ona he hĩndĩ director aranjĩraga atĩrĩrĩ, Simon, ndĩrona ta ndĩrehĩngĩcire nĩ kwendia mũgũnda ũyũ, tondũ nĩ njũĩ haha rĩ mũkũrũ ũrĩa hagũkora naguo, Ngai ateithie ndikanerire, tondũ nĩ handũ hega mũno mũno mũno. Ũguo ũngĩenda kũgĩa na broti hau, ciringi ngiri na itebaĩ, broti ya 50 by 100, na nĩ hamwe na title. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909, 0715 99 9909, kana ona niĩ no ũhũre na 0724 333313. Mko karibu sana. Wabici ya Tayari ciĩ kũrĩa Thika. Ũkĩingĩra Thika, ngwĩraga hau he stage ĩtagwo Gatitũ, building ĩtagwo Emco Plaza. Ũngĩthiĩ kũu third floor, room 302, nĩ ũgũkora wabici ya Tayari kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ mwega mũno mũno, nĩ atĩ we wĩ mũciari na hihi kana rĩngĩ nĩ mwana waku kana nĩ mũndũ wanyu kana ona nĩwe ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ film production, video shooting, photography, maũndũ macio mothe ma digital marketing, content creation, graphic design, animation, 2D, 3D, fine art, computer packages, applications, maũndũ macio mothe, angĩkorwo hihi no ũkorwo ũkĩenda, reke njuge basically maũndũ megiĩ creativity, gũkũ gwitũ ĩno nĩ gũkũ nĩ ĩno nĩ thukuru ya creativity, ya gũkũhe creativity na gũkũhe school na gũkũhe skills cia ũndũ ũrĩa wothe ũrabatara. Okorwo nĩ rĩrĩa tũrabundithia film kana videography kana photography, ngwĩraga tũhũthagĩra kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũgabundithio nĩ andũ professional. Na he mũciari ũranjũririe atĩrĩrĩ, arendaga gũtũ join, Simon, rĩu mũthomithagia andũ na Gĩkũyũ? Tondũ ndĩron nyonaga show ciaku ũgĩka na Gĩkũyũ. Ndĩratheka. Tũtithomithanagia na Gĩkũyũ tondũ twĩna andũ professional, andũ mena madigiri mao, marahota kũruta wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩkĩenda maũndũ macio mothe, ũko tũcerere gũkũ gwitũ, na nĩ tũkũhe mwana waku kana onawe, tũkũhe skills iria irabatarania, tũkũhe ũgĩ ũrĩa ũrabatarania, na tũkũhe knowledge ĩrĩa ĩrabatarania. Na he kaũndũ ndĩraugire haha hĩndĩ ĩngĩ, na ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa mwĩna ciana hihi cirarĩkirie form 4 kana mwana ũrathiĩ high school na no wende agĩe na ga short course ta ka mĩeri 2, mũrehe tũmuonie ũhoro wĩgiĩ video, gũshoot video na kũedit for 2 months, tũmuonie kaũndũ kega atĩ ona athiĩ angĩkauma aigue atĩ nĩ akwenda gũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio, nĩ arĩkoragwo e sawa. Angĩigua nĩ akwambĩrĩria, nĩ akwenda kwambĩrĩria gwĩka content ciake, atakuwa sawa. Ũguo no mũtũrehere tũmabundithie maũndũ macio mothe. Twĩna short course na twĩna full courses, na gũkũ nĩ kwega. Ũkai, okorwo nĩ ciana cianyu cikarĩrio, okorwo mwana rĩngĩ ararĩ na mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega, nĩ arambĩtie kũingĩrĩra tũmaũndũ hivi hivi, oka gũkũ nĩ akarĩrio na agacemania na andũ me serious na maica, akonio maica ũrĩa mendaga. So nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, tũhũrĩre namba ĩno 0724 333313, 0724 333313. Karibuni sana eroreri aitũ, na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera, nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũcomment. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha twĩna ndungata ĩno ya Ngai na none other than Reverend Jane Chege. Tukamunyita ũgeni mũno mũno mũno, na nĩ nyendaga kuga kana kũririkania andũ gũkũ Reverend atĩ watũmirwo nĩ Ngai season ĩno, na biũ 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 nĩ nyonete gĩtũmi kĩu. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njuge nĩ nyonete gĩtũmi kĩu rĩ, nĩũĩ maũndũ marĩa twaragia kana maũndũ marĩa waragia haha, ũhunjagia ihunjio direct. Ĩĩ, ti kakara. Na andũ nĩ mendete mũno maũndũ ma rĩrĩ, maũndũ ma gakara. Nĩguo biũ. Ĩĩ, ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ kũhunjia kĩhunjio, no atanaingĩra kĩhunjio-inĩ rĩ, nĩ amba arehe kĩũndũ gĩa kũmakania. Nĩguo. Nĩwona? Nĩgetha rĩu nginya rĩrĩa ithuĩ tũragĩkĩra taitũ harĩa, ũkamba ũgetha kĩũndũ ũkera woi bũrũri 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 bũrũri, nĩwona? Kana ona na maũndũ mangĩ andũ makĩaragia. Nĩguo. Nĩwanyita? No rĩu we nĩ ũngenagia tondũ ũnjĩraga Thaimũ tũkũhunjia Bibilia na tũkũhunjia Ngai. Nĩguo. Na kũgerera o ũguo tũrahunjia Bibilia, Ngai agatũhe arũmĩrĩri na acirika aitũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũrandutire, ndarora ihunjio iria ũhunjĩtie gũkũ ndĩreruta atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa hihi mũndũ athiaga kũruta biacara, ũgakora rĩngĩ nĩ arenda kwegema hanini ume ũngai-inĩ atĩ nĩguo wone mbeca rĩ, ũngĩka ũndũ genuine Ngai no akũhe mbeca biũ. Na no ona wĩ kanitha-inĩ ũngĩhunjia genuine rĩ, Ngai no agũkũhe acirika biũ, hatarĩ na ũndũ ũngĩ. Ndĩ mũira. Ũndũ ũcio nĩ ũndutĩte ũndũ mũnene mũno mũno, na ngaigua ngĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na rĩu no ngũrie tu na gĩtĩo wĩtĩkĩre tu tũthiĩ na mbere kũhunjia ũguo gũkũ, tũhunjagie Ngai tũtarĩ na ũndũ ũngĩ. Ona andũ arĩa angĩ magĩthiaga makĩaragia maũndũ maingĩ, nĩ ndaigua nginya rĩu Ngai nĩ ararumwo gũkĩragwo kanitha ngakĩ, maũndũ maingĩ mũno marario na gũkũ nja. Nĩguo. No ithuĩ tũkwarĩrĩria Ngai. Na wĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ndakena mũno Saimo nĩ gũka ona ũmũthĩ na ũkanyita ũgeni ũguo. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ngwĩraga maita maingĩ na nĩ njokagĩra mũno rĩrĩa rĩothe ndĩ gũkũ, nĩ njokagĩria Ngai ngatho, mm nawe ngagũcokeria ngatho nĩ kũhe kamweke. Ĩĩ nĩguo. Na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ ũguo tũhũthĩraga, tondũ ona andũ aingĩ makĩnjarĩria manjĩraga nĩ ndĩrakuonire kũrĩa gwa Saimo ĩ, mũkĩhunjia na Saimo, ĩ nĩ ndĩrakuonire ĩ, nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũno mwĩna Saimo. Koguo na ithuĩ tũkuga mbere ya kamera ngumo no gũcicokerere Ngai ũcio tũrĩithĩtie na agatũmenyerera na agatũhe ũgĩ wa kwarĩria andũ a Ngai ũhoro wa kiugo gĩake. Ihoya rĩakwa ndĩ mbere ya Ngai ona ni no rĩu ndikanacenjie kana ngarũrũke, ona kana ngarũrwo nĩ hari, tondũ nacio hari nĩ ithiaga ũguo ũgakora nĩ ciagarũra andũ. Nĩguo. Rĩu ihoya rĩakwa ndĩ mbere ya Ngai nĩ atĩ ndikanagarũrwo nĩ hari ona ĩmwe, na ũrĩa ndũrĩte ndungatĩte Ngai na hunjĩtie Ngai wa ma, ndũrĩ ũguo matukũ mothe marĩa ngũtũra muoyo-inĩ ũyũ. Amen. Ĩĩ, andeithie. Nĩ ndakĩgeithia mwĩroreri ũcio ũratwĩrorere harĩa hothe arĩ. Tuge nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũtwenda na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra na ũrĩa mũkoretwo na mũkĩni support na gũka nyũmba-inĩ ya Ngai kwa ũingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na mwĩtĩkĩre rĩu tũtwarane nĩ tondũ Ngai nĩ andehe hĩndĩ ĩngĩ. Na Saimo njugaga ũhoro wa gũtuo matigari nĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo. Rĩu njugaga ũhoro wa Ngai gũtua mũndũ matigari rĩ, gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũngĩgũtha gĩthũri. Ĩĩ nĩguo. Ona kana uge nĩ hinya kana ũhoti waku, kana nĩ kĩyo kana kwĩrutanĩria, kana uge nĩ kũmenya gũtũra. Ĩĩ nĩguo. Mũhuro wario gũtirĩ mũndũ ũĩ gũtũra. Nĩ Ngai ũtũtũragia. Nĩguo. Koguo rĩrĩa tũkĩrire rũcinĩ na twatinda nginya hau mathaa macio makinyĩte, twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Amen. Tondũ hihi no kũrĩ ingĩ tũkĩranĩire nao rũcinĩ na rĩu matirĩ ho. Nĩguo nĩguo. Koguo Ngai gũtũkĩria gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na gũtũhe kiugo gĩake nĩgetha tũke twarie na andũ ake. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa gũtĩĩrwo Ngai na njĩra nene mũno. Koguo nĩ ndacokia ngatho nĩ gũka. Asante sana. Karibu sana. Ona nĩ ndakena mũno mũno na ndikwenda kwaria mũno, ndikwĩraga nĩ ngũmagwo haha. Nĩguo we wacha Reverend, reke Reverend tũhe kiugo. Andũ nĩ makoragwo manyoteire kiugo kĩu mũno mũno na njĩra nene. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. So wĩ karibu sana. Ũmũthĩ ndiũ kwenda tũgerera raini ĩrĩkũ, no nĩ ũkũnjĩra, nĩ njũĩ we ũnjĩraga wetagĩrĩra roho agũtongorie. Nĩguo. Ĩrĩa akwĩra tũnyite tũkanyita. Nĩguo. So wĩ karibu sana. Asante sana. Na ndiũĩ ka nĩ ũrimũ kana nĩ gũkĩga kana nĩ atĩa, tondũ ũhoro wa gũthikagĩrĩria Ngai Nĩguo. gatagatĩ-inĩ gakwa na Ngai na mũkũrĩre wakwa, tondũ ndanakũhe ga testimony gakwa kũrĩa twambanĩrĩrie na Ngai. Nĩguo. Kuma o hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini nĩ nderutire kana ngĩrutwo nĩ roho mũtheru ũhoro wa gũthikagĩrĩria Ngai, kwaragia wendo wa Ngai na kwaragia meciria make. Nĩguo. Koguo nĩ njiguaga ndingĩhota kũgarũra na ndingĩhota gũcenjia ũguo. Nĩguo. Na rĩrĩa rĩothe ndathikĩrĩria Ngai nĩ ndĩmũiguaga. Nĩguo. Last week ndĩ mahoya-inĩ tondũ gũka gũkũ to ũguo, na nĩ ndakwĩrire twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Thũ na arata. Na arata. Saimo ndiũĩ kana nĩ ũĩ ti andũ othe matwendete. I know. Ti andũ othe makwendete na ti andũ othe magũthũire. Nĩguo. Koguo gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe ũreka wĩ mwega Kana kũringana nĩwe mũndũ agĩka ũndũ ona wĩ mũru onaga nĩ mwega. Ĩĩ nĩguo. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa twĩkaga rĩ, tũtiendetwo nĩ andũ othe na nĩ tũĩ. Ĩĩ nĩguo. Na tũtimenetwo nĩ andũ othe na nĩ tũĩ ũguo. Koguo nĩ njĩraga, nĩ ndĩreraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ũkwenda thiĩ njarĩrie mũndũ, niĩ njũkaga kwarĩria mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo. Ĩĩ nĩguo. Niĩ ndiũkaga kwarĩria mũingĩ. Ĩĩ nĩguo. Ona kanitha-inĩ ngĩhunjia, njĩraga andũ ndĩna ndũmĩrĩri ya mũndũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na kũngĩaga mũndũ kũmĩamũkĩra, nĩ njugaga no ĩtuĩke yakwa. Very true. Tondũ no ũkorwo wĩna mwĩhoko wa kũhunjĩria makiri ma andũ na marege gũgũthikĩrĩria. Very true. Koguo Ngai aheanaga ndũmĩrĩri, koguo ona andũ me mirioni, ndũmĩrĩri ĩyo mũndũ nĩwe ugaga nĩ yakwa. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ ndoka na ndĩraigua Ngai akĩnjarĩria, njũke njarĩrie mũndũ rĩrĩ ũhoro wa hinya. Nĩ kũrĩ hinya ũthamakagĩra andũ ũtukũ. Okay. Nĩ kũrĩ hinya wa ũtukũ. Hinya wa ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo. Maũndũ mangĩ rĩngĩ haha njaragia, ona ũkaigua mũndũ ũngĩ akĩnyuma thutha na thimũ akanjĩra, ni reverend waragia maũndũ mangĩ ngakwĩrorera, ngarigwo ũmarutaga kũ. Ĩĩ nĩguo. No ũmũthĩ nĩ ndoka gũkwĩra ndĩmarutaga tu o ũguũri-inĩ wa Roho Mũtheru. Ĩĩ nĩguo. Na ngĩaria ũhoro wa hinya ũrĩa ũthamakaga ũtukũ rĩ, nĩ kũrĩ hinya wa wega ũthamakaga ũtukũ. Okay. Na no kũrĩ hinya wa ũru ũthamakaga ũtukũ. Ũthamakaga ũtukũ. Nĩguo. Koguo ũtukũ rĩ, nĩ ũrĩ hinya waguo na wa gũthamakĩrwo nĩ maũndũ mega Ĩĩ nĩguo. ona moru. Okay, rĩu we kũraringana ũrĩa ũkwenda ũgũthamakĩre. Ĩĩ. Wenda ũthamakĩrwo nĩ mũru. Ĩĩ. Wenda ũthamakĩrwo nĩ mwega. Nĩguo. Nĩguo. Na rĩu andũ aya mamenye nĩ hinya ũrĩkũ wa ũtukũ ũthamakagĩra andũ na njĩra ya wega, na nĩ hinya ũrĩkũ wa ũtukũ ũthamakagĩra andũ na njĩra ya ũru. Okay. For example, Nĩguo. tũngĩambĩrĩria ũhoro wa hinya wa ũru rĩ, tondũ nĩwona ũtukũ nĩ ũrĩ hinya wa wega Nĩguo. na nĩ ũrĩ hinya wa ũru. Ta rĩu ũngĩrora Saimo, hĩndĩ ĩrĩa thũ ciũkaga gũtũnũha kana gũtuĩka ũru, kana rĩrĩa arogi mokaga kũroga, ndiũĩ kana nĩ niĩ kana hihi nĩ ũkũnjĩra kana we nĩ ũrĩ wona mũrogi enja kwene mũthenya, enjaga akĩroga. Hĩ, ndangĩtĩkĩra. Okaga ũtukũ. Okaga ũtukũ enjaga agatiga athiĩ kahinda mũrango-inĩ waku. Hĩndĩ ĩyo ena gĩcinga na gũkũ thutha gĩkĩrakana mwaki, nĩguo njiguaga. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ũcio nĩguo ndamba kwaria ũhoro wa hinya wa ũru ũrĩa ũthamakaga ũtukũ, tondũ ũru-inĩ o ũcio rĩ, nĩ ũrĩ na hinya waguo. No ndũngĩthamaka mũthenya. Ndũngĩthamaka mũthenya. Na nĩ ma. Gũtirĩ mũrogi ũngĩũka gwaku gũkũrogera ciana, gũtirĩ mũrogi ũngĩũka gwaku gũkũrogera kĩhiko, gũtirĩ mũrogi ũngĩũka gwaku ona gũkũnina mũthenya ũkĩmuonaga. Nĩ tondũ ona ũthamaki ũcio rĩ, nĩ moĩ ũtukũ nĩ ũrĩ hinya. Okay. Na ũtukũ ũrĩa ngwenda kwaria ũhoro waguo ũmũthĩ nĩ ũtukũ gatagatĩ. Oh, ũtukũ To gatagatĩ. ũtukũ. To ũtukũ. Aca. Ĩĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũtukũ gatagatĩ. Nĩguo. Hinya wa ũru ũrĩa ũthamakaga, na ũtukũ gatagatĩ hinya wa wega Ũrĩa ũthamakaga. ũrĩa ũthamakaga. Nĩguo. No ko mũndũ nĩ ũratũthikĩrĩria nĩ gũtukanĩrwo kidogo, no tũkĩrĩkia nĩ ekũerewa. Nĩguo. Gũtirĩ andũ arĩa matũthiagĩra, andũ arĩa maiyaga, ndiũĩ kana Simon nĩ ũĩ njata citũ itiagwo mũthenya. Nĩguo. Arĩa marenda gũka gũtũgagaia, gũtũhurunja na gũtũharagania, kũiya iroto citũ na cioneki citũ, Nĩ rĩrĩa ona kwĩtoro. kũiya njata citũ. Nĩwona Simon hĩndĩ ĩyo ũkomete nginya ũgaita rũta. Ĩĩ. Nĩwona hĩndĩ ĩyo ũkomete no kũrota ũrarota. Ũrota Nĩ kũrĩ gĩ- mũndũ ũngĩ ũkoe maitho. Ũrota gĩ ũgĩteng'erio nĩ kĩmũndũ. Hĩndĩ ĩyo Simon ũgakora ũgĩteng'erio nĩ mũndũ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũrateng'erio nĩ mũndũ ũgakora hena irima inene mũno rĩenjetwo, na ũrorete gũteng'erwo gwa irima rĩu. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ mũndũ wĩ handũ enjaga, agacoka akehaka maguta. Ngwĩraga hĩndĩ ĩyo ndekaga ũhiki rĩ. Oh, ĩĩ, njiguaga mehakaga maguta nĩguo ngĩmũnyita miũke. Rĩu niĩ tiga kũigua. Ĩĩ. Na nĩ ndakwĩrire testimony ĩngĩ ndekĩte haha. Nĩguo. Gacũcũ karĩa gokĩte kũnjĩka atĩ ũtukũ rĩ, kũnjĩka maũndũ moru ũtukũ rĩ, Ngai akĩnjĩra hũra rĩ, karĩa ndakoraga ndakonire kenjaga rĩ, ndũngĩkanyita. Gako gacainĩte gũcaina. Gacainaga tondũ he maguta mehakaga, mũndũ ũcio no kĩgerie kũmũnyita ndũngĩhota. No ũgĩtigĩrwo na maguta macio moko. Ĩĩ. Koguo ndoka kwaria nĩgetha we ũratwĩrorera ũmenye ũgwĩthurĩra hinya ũrĩkũ. Ũmenye ũgwĩthurĩra gũikara mwena ũrĩkũ. Tondũ hinya wothe wa ũru ũrĩa ũthamakaga ũtukũ gatagatĩ nĩ ũrĩ hinya waguo na nĩ ũrĩ baida ciaguo. Ĩĩ nĩguo. Koguo andũ arĩa matarĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ moĩ ũtukũ gatagatĩ nĩ kũrĩ hinya. Na ngĩaria ũhoro wa ũtukũ gatagatĩ, ndoka kwarĩria mũndũ ũhoro wa kuma thaa 6 cia ũtukũ nginya thaa 9. Korwo Ngai Saimo atũteithia tondũ ta rĩu for example mũndũ ũrĩa ũrĩaga ngima capa, ngima ĩ toro mũno. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ũkoraga Saimo rĩngĩ uma cuguri ciaku wĩ mũnogu, wĩ mũnogu, woka wakora nĩ kwarugwo rĩu we warĩa thaa 4 wakoma rĩ, thaa 6 nĩ ũkũigua, 7 nĩ ũkũigua. Angĩkorwo he mbara nditũ nĩ agũkĩra thaa 6, nĩ egũkĩra thaa 6. Koguo ndoka kwarĩria andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ kaba Saimo ũkome tene nĩgetha ũhote gũkĩra thaa 6. Okay. Kana akorwo nĩ woka na mĩnogo yaku ũnogete, wona tũtigĩte ithaa rĩmwe thaa 6 kinya tiga gũkoma, eterera hau nĩguo ũthiĩ wega kuma thaa 6 harĩa nginya thaa 9, nĩgetha arĩa maiyaga njata cia andũ, arĩa maiyaga cioneki cia andũ, arĩa matũninaga ũtungata-inĩ, makiuga nĩ mokire gwĩka maũndũ marĩa mekaga, makore we nĩ ũthuthangire, nĩ ũtuangire, nĩ unangire. Rĩu hĩndĩ ĩyo no ũngĩthiĩ ũkome ũrote, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtata, tondũ hinya wa Ngai, araika Ngai nĩ mokire na makũrigicĩria. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marutaga wĩra kinyume na Ngai, andũ arĩa marongoragia ngai cia mbari na cia mĩhianano, andũ arĩa mendaga gũtũnina mĩaka itũ ĩtarĩ mĩkinyu, andũ arĩa manyitagwo nĩ wũiru magatwara mbica citũ, hĩndĩ ĩyo mbica citũ ithaa rĩu ndĩrakwĩra twĩ toro, nĩguo mbica citũ irutagĩrwo managĩ, tondũ rĩu woyagwo ũkarehwo hau. Andũ arĩa marũaga na ithomo cia ciana citũ, andũ arĩa monaga ihiko citũ nĩ cikarĩte wega magatũthiĩra, mũthenya makoragwo magĩtũkenerera, mũthenya makoragwo magĩtũrora, we ũnjeterere ũtukũ. Nĩguo ũtukũ nĩ gwĩkagwo maũndũ moru. Rĩu he hĩndĩ Saimo mũthuri wakwa ahenjakirwo ta mĩaka 3 kana 4 mĩhĩtũku, na nĩkĩo ndĩrera andũ aya maũndũ mothe Ngai andũmaga haha njarie, nĩ njaragia naniĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ ndiaragia maũndũ ng'ano atĩ ndaiguire, aca, nĩ nyendaga kwaria nani. Mũthuri wakwa atindĩte wega mũthenya ũmwe, ndĩrakũhe ũhoro wa mĩaka 10 mĩhĩtũku, atindĩte mĩhang'o-inĩ yake wega, no ũtukũ ihinda rĩa kũinũka nĩ kũrĩ andũ mamũrorete mũthenya. Imagine Saimo, andũ magekĩra ngari maguta, magatinda makĩrĩithania nawe. Ĩni acio katarĩ andũ serious mũno. Nĩwona? Andũ magekĩra ngari ciao maguta, mũndũ agatinda akĩrĩithania nawe. Waingĩra supermarket akamenya nĩ waingĩra, wauma akamenya nĩ wauma. Na andũ acio nĩ marĩithanirie na mũthuri wakwa o metereire gũtuke. Korwo nĩ andũ marĩ na ũhoro wa gwĩka wega rĩ, nĩ mangĩamũrĩte ũrĩa mendaga mũthenya. No metereire gũtuke, tondũ thĩinĩ wa gũtuka nĩ kũrĩ hinya ũthamakagĩra nduma, nĩ kũrĩ hinya ũthamakagĩra ũtukũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mathaa make makinya ma kũinũka, niĩ ngĩona mũthuri wakwa ta rĩu werĩ, mũtumia waku rĩ, nĩoĩ mathaa marĩa ũinũkaga, na nĩoĩ he mathaa mangĩkinya ambĩrĩrie kũrigwo nĩkĩ, athethũke, arigwo mũthuri wakwa nĩkĩ. He mathaa makinyire Saimo, ngĩona mũthuri wakwa ti kawaida yake. Ithaa rĩrĩ ngĩona nĩ rĩakĩra na nĩ rĩahĩtũka. Na rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmũhũrĩra thimũ rĩ, rĩu rĩ makĩrĩ mĩkora, na arĩ o mũndũ tu, mendaga kũnjũragĩra mũthuri. Ndiakĩmenyire intention yao, but mendaga kũnjũragĩra mũthuri. No wĩiru. No nĩ ngũgoca Ngai Saimo, tondũ ũrĩa agakua nĩ ũkũrũ. Amen. Amen. Aikarĩte thĩ nginya akaigania. Nĩguo. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete hitho ya hinya ũrĩa ũrutaga wĩra ũtukũ gatagatĩ. Nĩguo. Na rĩrĩa ndambĩrĩirie kũhũra thimũ ndamwaga, ngĩona ithaa nĩ rĩkĩrire, ngĩhũra thimũ nĩ marona ũrĩa nĩ-save-ĩte. To ta rĩu rĩ, ndakĩnjĩvĩte Wanjikũ kana Jane. Nĩ gũkĩrĩ karĩtwa karĩa ndakĩnjĩva ũguo no tuonane. Akĩrĩ karĩtwa kega karĩa gĩkoragwo nĩ-save-ĩte. Koguo ona mũndũ mũndũ ũcio nĩonire, ũyũ no nginya akorwo nĩ mũtumia wake. Nĩguo. Rĩu rĩ, ngĩhũra thimũ ya mbere, ĩkĩaga kuoyo, ngĩhũra ya kerĩ ĩkĩaga kuoyo, ya gatatũ ĩgĩtuĩka mũteja. Nĩ ũkũigua wahiũka. Nĩwona? No rĩu ndĩ gĩtĩ-inĩ harĩa ndaikarĩte rĩ, thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai rĩ, ngĩigua hena ũndũ ũtarathiĩ wega. Na ngĩigua roho wa Ngai agĩa igũrũ rĩakwa na ihenya mũno, na akĩnjĩra mũthuri wakwa e hatĩka-inĩ. Koguo itekũrĩa mahinda kana itekũrĩa ndagĩka ona nini rĩ, ngĩta ciana ciakwa, ngĩmera ndĩrenda, githĩ ndimũrutĩte kũhoya, githĩ mũtiũĩ kũhoya, ndenda nataka sasa tuombe dadi. Rĩu ciana ikĩmaka ikĩambia kũnjũria, kwani dadi yako wapi, kwani amefanyikiwa na nini? Ngĩmera nataka sasa kila mtu o mũndũ aturie marukona yake, tũhoere baba wanyu tondũ nĩndaigua ndarĩ handũ hega. Na nĩ ngũgoca Ngai tondũ ithuothe twambĩrĩirie kũhoya Ngai, twambĩrĩirie gũthaitha Ngai, twambĩrĩirie gũtũma araika Ngai harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Kumbe mũthuri wakwa nĩ mĩgwate anyiti. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ harĩa mamũtwarire mageririe kũmwĩka ũru matiahotire. Nĩ tondũ anjĩraga agĩthiĩ kũinũka rĩ, Anyita gacĩra ka gũka na kũrĩa tũikaraga rĩ, na nĩ bara main road rĩ, onire ngari ĩngĩ yoka yakĩranĩria gatagatĩ-inĩ gake. Koguo Simon nĩ Ngai ũtũrĩithagia na nĩ Ngai ũtũmenyagĩrĩra, tũkoragwo tũthiũrũrũkĩirio nĩ maũru. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ngari yokire ĩkĩkĩrania rĩ, ndakĩrĩ no ndũngĩtiga kũrũgama. No akiuga nĩ arũgama nĩ maumĩte na mũcinga na makamwĩka atĩa? Makamũpoint. No ũhoro ũrĩa ũmakagia ũhoro-inĩ ũcio, nĩwona hĩndĩ ĩno tũramũhoera, andũ aya nĩguo marageria, tondũ ngwĩciria nĩ mbeca mahetwo nĩgetha makĩmũnyarire na makĩmũrage. No hĩndĩ ĩrĩa manyitire mũcinga ũguo na makĩrathũkia, na tondũ mamũthimĩrĩirie mũtwe. Ngwĩra Simon kwa Ngai ndikauma. Nĩguo. Ona andũ othe mangĩkauma na mauge gũtirĩ Ngai na ndatũraga, nĩngatigwo thamaki-inĩ wa Ngai ngĩũtetera. Nĩ tondũ wa mahonokie marĩa ndanona akĩhonokia hamwe na nyũmba yakwa. Na rĩrĩa amũcetithĩirie biũ mũtwe, rĩrĩa arathũkirie mũcinga ũcio, gũtimenyekaga ũrĩa gwathire tondũ wagũire thĩ. Rithathi ĩyo yagũire thĩ. Makĩgeria maita mau, makageria ĩkarema ĩkagwa thĩ, makageria ĩkaminjũka kũu. Mamũrorire makĩmwĩra Ngai ũrĩa ũhoyaga ũtũũre ũmũhoyaga. Nĩguo. Ũmũthĩ matiaire ngari, gũtirĩ ũndũ mekire, makĩrekeria mũthuri wakwa akĩinũka. Nĩguo. Rĩu oka rĩ, ithuĩ na tũkiuga ameni, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũconfirmire ũrĩa wothe kũrathiĩ. Na akĩnjĩra mũthuri waku nĩ egũka na egũka e mũgima. Koguo nĩ okire na agĩũka e mũgima, na gũtirĩ handũ ahutĩtio, na gũtirĩ kĩndũ atunyirwo. Koguo andũ acio ona ũmũthĩ akorwo nĩ matũraga muoyo, otho matitũraga. Acio mekire ũguo. Nĩ ndacokire kũigua he kĩũndũ ta kĩu mekire, makĩhijack mũndũ na magĩkorwo na makĩũragwo itakĩũka kana nĩ moragirwo othe. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe watigarire muoyo, nĩ atũraga ũyũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Koguo Simon rĩ, na noguo ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ndoka haha, hĩndĩ ĩrĩa Petero anyitirwo agĩikio korokoro nĩ Herode rĩ, kanitha yamenyire andũ a Ngai mathire kando kũhoera Petero. Koguo hĩndĩ ĩrĩa arathugundĩrwo gwĩkwo ũru rĩ, nakĩo gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũmũhoera kĩamũhoyagĩra. Koguo Ngai hĩndĩ ĩrĩa andũ mahoya rĩ, agarũranagia ũru ũgatuĩka wega. Mũthuri wakwa agĩũka na tũgĩkenera Ngai na tũkĩgoca Ngai tondũ nĩokire mũgima. Ndaria ũhoro ũcio nĩkĩ? Nĩgetha njuge mũthenya ndacemanĩtie na andũ acio, acemanĩtie nao ũtukũ, nĩ tondũ ũtukũ nĩ ũrĩ hinya waguo wa gwĩka wega kana wa gwĩka ũru. Nĩguo. Ngai akĩhonokeria mũthuri. Amen. Na njĩra ĩyo. Ngwenda kũrora mũndũ wĩ harĩa ndĩmwĩre ũru-inĩ wothe ũrabangĩrwo, Ngai angĩro kũhonokia. Tondũ ũmũthĩ nĩ ndoka nĩgetha ngũhingũre maitho na ngwĩre hinya ũrĩa ũrutaga wĩra ũtukũ wa wega. Nĩguo. Na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega na njĩra ĩyo. Koguo ngugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mandagũtũraga matwethaga ũtukũ, andũ arĩa matũrogaga mokaga ũtukũ, andũ arĩa matũthiagĩra mokaga ũtukũ. Ndika nĩ wĩiguaga atĩ ng'ani aronirwo arogotetwo rũcinĩ, ararogotirwo rũcinĩ. Ndakwĩra. Tondũ aroragirwo ũtukũ. Gwake kũrakorirwo kũbunjĩtwo. Gwake kũrakorirwo kũbunjĩtwo. Ngari yake arathire o ũtukũ. O ũtukũ. Ũtukũ. Aici arĩa matũiyaga mokaga matiũkaga mũthenya. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, nake mũici ndokaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ, okaga nĩ kũraga, gũthĩnja, kũnũha na kũhurunja. Na kĩrĩkanĩro gĩgacoka gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nake korwo mwene nyũmba nĩamenyete thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩangĩaiguĩte. Very true. No nao andũ aya mekaga ũru, ekinaĩ, arogi, thũ citũ, ici tũthiagĩra ũtukũ, nĩ imenyaga hĩndĩ ĩyo Simon wĩ toro, ũkomete biũ nĩ mĩnoga. Na nĩ ona ta rĩu ũngĩrora ona maũndũ maingĩ mekĩkaga, ta rĩu nginya ta andũ nĩ ndanakorwo na tũscenario tũigana ona rĩngĩ twa andũ me close nawe ũkaigua nĩ marahurũkire rĩ. Ũkoraga mũndũ atinde sawa, arahurũkire ũtukũ. Nona. Ndũndona. Koguo ũtukũ ma na maũndũ maingĩ mũno makoragwo mekwo. Na andũ aya manyite wega ndũmĩrĩri ĩno, atĩ ũtukũ nĩ ũrĩ hinya waguo. Wega-inĩ kana ũru-inĩ. Very true. Rĩu maũndũ macio mothe nĩmo mekĩkaga ũtukũ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ ngĩmageragĩra moritũ maingĩ na mathĩna maingĩ na mbara nyingĩ, makarigwo gwekĩkire rĩ. Ndoka gũkwĩra maũndũ maingĩ mekĩkaga ũtukũ. Na rĩu nĩ ngwenda tũthome raini igĩrĩ tu, tondũ ũmũthĩ ndikwenda tũikare. Ngwenda tũthome raini igĩrĩ tu cia maandĩko, tondũ ndirĩ hĩndĩ ingĩenda gũka haha na njage gũthoma kiugo kĩa Ngai. Twathoma raini igĩrĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ twahutia pati ĩrĩa ĩkagwo maũndũ moru ũtukũ rĩ. Rĩu tuone wega-inĩ rĩ, nakuo gũthiaga atĩa. Ngwenda ũthome Atũmwo 16, Atũmwo 16. Ũthomere mũhari wa 25 na 26. Atũmwo 16. Atũmwo 16, ũthi mũhari wa 25 na 26 peke yake, wathoma hau ũtige. 25 na 26. 25 kauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, Makĩmũinagĩra nyĩmbo. Nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Nĩguo. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo. Nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Kinyie hau. Nĩguo. Rĩu rĩ, andũ aya mokire gwitũ menjaga rĩ, andũ aya mokire kũiya iroto citũ na cioneki citũ, andũ aya mokire gũtũiya indo iria tũthithinagĩra mũno na itũnogagia mũno, magoka gũtũtunya na hinya ũtukũ. Andũ aya matũrogaga na matwaraga mbica citũ kwarogi na kwaragũri rĩ. Rĩu nĩ ndoka mwena ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 16 mũhari wa 25 na 26. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, naguo gwakinya ũtukũ gatagatĩ, tũtinerwo thaa 5, tũtinerwo thaa 4, maandĩko mararia ũhoro wa ũtukũ gatagatĩ. Na nĩkĩo ũmũthĩ ona ingĩaga rũgano, nĩwe na andũ nĩmakĩendete ng'ano. Ta rĩu rĩ, ũgakoraga andũ marenda mona handũ hena wana, ũkoraga andũ acio nĩ marenda wana ũcio mũno. Ta rĩu kangĩ ndĩreroragĩra gacũcũ ũngĩ mũkũrũ na mwanake tawe. Rĩu ngona rĩu andũ, rĩu ngona makĩaria, nĩ ndĩrakonire. Rĩu ngona andũ maburikĩte mamirioni ma andũ. No ta rĩu no ũkore kiugo gĩkĩ kĩna ũteithio na gĩtirĩ na andũ aingĩ. No o ũrĩa tugire toka kwarĩria mũndũ ũyũ, mũndũ ũmwe. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, na ta ũtukũ gatagatĩ rĩ. Koguo andũ mamakio mandraini hau ũtukũ, ũtukũ gatagatĩ. Faũrũ itegũcokera rũgano rwake mena cira rĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ na mathĩna marĩa magereire rĩ, itekwenda gũcoka na kũu rĩ, gũgĩkinya ũtukũ gatagatĩ. Na andũ aya matiarĩ wega-inĩ, andũ aya matiarĩ thayũ-inĩ, andũ aya matiarĩ gĩkeno-inĩ. Gwakinya ũtukũ gatagatĩ, mohetwo na mĩnyororo, mohetwo korokoro-inĩ. Atĩrĩrĩ, we ũratwĩrorera, kĩhiko gĩaku kĩohirwo ũtukũ gatagatĩ, gĩthomo gĩaku kĩohirwo ũtukũ gatagatĩ. We wagraduatire wĩna nginya master na degree na andũ ciothe, wohirwo ũtukũ gatagatĩ ndũkone wĩra. Iroto citũ ciohagwo ũtukũ gatagatĩ. No ndoka kuga atĩrĩrĩ, ũtukũ ũcio gatagatĩ rĩ, nĩguo andũ a Ngai mohoragwo. Ũtukũ ũcio gatagatĩ rĩ, nĩguo mĩnyororo ĩgathũkaga. Ũtukũ ũcio gatagatĩ rĩ, nĩguo tũingĩraga freedom-inĩ itũ. Maandĩko mauga ũtukũ ũcio gatagatĩ, Faũrũ na Sila nĩ kũhoya mahoire. Ndoka gũkwĩra kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, we ũtaroĩ thiri ya kũhoya ũtukũ gatagatĩ. Ndoka gũkwĩra hinya ũrĩa ũthamakaga na ũrutaga wĩra na ũtũmaga thĩ ĩinaine na kũgĩe na gĩthingithia. Hinya ũrĩa ũtũmaga kwa ngoma kũinaine nĩ ũtukũ gatagatĩ. Nĩguo. Ũtukũ ũyũ gatagatĩ rĩ, Faũrũ no kũhoya mahoyaga, makĩinagĩra Ngai nyĩmbo. Koguo ona to kũhoya, ona ũhoro wa kũgoca Ngai, ona ũhoro wa kũinĩra Ngai, ũtukũ gatagatĩ nĩ kũrĩ hinya waguo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ nao arĩa mohetwo hamwe nao nĩ kũmathikĩrĩria mamathikagĩrĩria. Na o hĩndĩ ĩyo o rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene. Nĩguo maandĩko ma Ngai matwĩra. Hĩndĩ ĩrĩa arĩa mararuta mawĩra mao moru ũtukũ gatagatĩ, gũkorwo we nĩ warahũkĩte ũtukũ gatagatĩ, nĩ kũhoya ũrahoya, no kũrĩiguĩka gĩthingithia, tondũ nĩ marĩgeria gũkũnina maremwo, nĩ marĩgeria gũkũraga maremwo, nĩ marĩkũhae njaki. Ngai aime nginya rĩthathi hinya. Niĩ Saimo ndĩ mũira, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka. Nĩguo. Ngai aimaga nginya rĩthathi hinya ũguo wathĩrĩirio. Nĩguo. Wathĩrĩirio ũguo mũtwe Saimo ĩgathiĩ rungu. Ndakwĩra. Mũndũ ũcio oririo nĩ angĩ marĩ nao atĩrĩ, nĩkĩ mani, nĩkĩ we ũreka, ndũrĩkangie nĩ hinya tũthi. Akerutanĩria rĩngĩ, nĩkũregire, ĩkagonyoka ĩgathiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩguo. Nĩ mahonokie marĩa Ngai ahonoketie. Ndĩmũira atĩ hinya wa Ngai na hinya wa ũtukũ gatagatĩ no imaga nginya mĩcinga hinya, ũkaima rĩthathi hinya. Hinya wa ũtukũ gatagatĩ ũimaga mĩrimũ hinya. Hinya wa ũtukũ gatagatĩ ũimaga nginya gĩkuũ hinya. Nĩguo. Amen. Koguo ame harĩa magĩthiĩ na mbere na kũhoya, magĩthiĩ na mbere na kũinĩra Ngai, gũkĩgĩa na gĩthingithia. Ndoka kwarĩria mũndũ ũratwĩrorera, cioho ciothe wohetwo nacio, mĩnyororo yothe wohetwo nayo, gũtiramakania nĩ amakĩte ũguo, gũtiramakania nĩ amarutĩte wĩra ũcio, no Ngai wa ũtukũ gatagatĩ. Niguo Ngai ũrĩa ũhoyagwo ũtukũ gatagatĩ, Ngai ũrĩa wũinagĩrwo ũtukũ gatagatĩ, aratũma kũgĩe na gĩthingithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwago na aragũri gũkagagaya, gũkambia kũgĩa na gĩthingithia, makauga atĩrĩrĩ, ĩ mbica ĩno nĩyo tũrenda. Nĩkĩ ĩiyũrire nduma? Tondũ mbica yaku Saimo nĩ minjaminjĩrie thakame ya Jesu. Mũgambo ũyũ ndĩraria naguo nĩ mũhake na ũhako wa thakame ya Jesu. Koguo rĩrĩa matwara mbica ĩno ya minjaminjĩrio thakame ya Jesu, ago na aragũri tondũ nĩ marĩ icicio iria monaga nacio, mageria kũrora mbica ya Saimo ĩkaiyũra nduma. No kerwo ũngĩkarehe mũndũ ũcio gũkũ rĩngĩ we nĩtũwe tũkandiru nawe, nĩwe tũkanina. Koguo mbica citũ twaciminjaminjĩrie thakame ya Jesu. Ciana citũ twaiminjaminjĩrie thakame ya Jesu. Ihiko citũ twaciminjaminjĩrie thakame ya Jesu, nĩgetha ingĩgakinya kwago, ingĩgakinya kwa aragũri, itikanatuĩke clear, itikanathere. Nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo rĩ, kũrĩa gĩthingithia gĩkĩ kĩrerwo rĩ, atĩ kwagĩire gĩthingithia, ihingo ciothe ikĩhingũra na gũkĩinainwo mũno. Nĩguo nĩ tondũ hinya wa Ngai ũrĩa wekire ũtukũ gatagatĩ. Nĩguo ndĩraria hinya wa midnight, hinya wa midnight. Ĩtĩkĩra we ũratwĩrorera, hinya wa Ngai ũgũthamakagĩra na njĩra ya wega. Reke hinya ũcio ũgũkorage ũtukũ gatagatĩ ũkĩhoera bũrũri. Ĩni ndakwĩra, no hinya ũcio ndũgagũkorage ũkiuga nawe nĩ ekũnyona. Ndũgakoragwo nĩ hinya ũcio ũkĩhĩtĩra andũ ũkiuga nĩ mekũmenya nĩ niĩ. Reke hinya ũgũkorage ũtukũ gatagatĩ ũkĩhoera bũrũri, ũkĩhoera atongoria, ũkĩhoera makanitha, ũkĩhoera ndungata cia Ngai. No ndũgagũkorage ũgĩcambia kanitha. No hinya ũcio ndũgagũkorage atĩ Saimo ũkoraga mũndũ ũtukũ gatagatĩ acambirie kanitha. Mũhunjia ũcio nĩ ngui, mũhunjia ũcio nĩ mwamuona hau kĩauga. Nĩwona arumanire. Ndakwĩra midnight nĩ ũgũkora mũndũ TikTok kana ũkore mũndũ Facebook kana kũrĩa kũngĩ, no nĩ andũ araruma, nĩ andũ arehĩtĩra, nĩ andũ aracambia. Ndakwĩra na ona arĩa matũrumaga, nĩ kũrĩ ingĩ matũrumaga mũno ũtukũ gatagatĩ. No rĩu ũmũthĩ ndoka kuga atĩrĩrĩ, reke kuma ũmũthĩ, kuma thaa 6 gũthiĩ ũguo Saimo nginya thaa 9, andũ metĩkĩre gũkorwo me mahoya-inĩ, ona kana nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũrũgamĩte, ona kana nĩ kĩoho kĩrĩkũ kĩrũgamĩte. Ngai atwĩre kũhĩtũkĩra kiugo gĩake atĩ nĩ tondũ wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ no kũrĩgĩa na gĩthingithia. Kwa ngoma gũthingithe, kwa rogi gũthingithe, mĩrimũ ĩthingithe, magongona marĩa marutagwo nduma-inĩ. Niĩ nderirwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wokĩte kanitha-inĩ, na mũndũ ũcio anjĩrire atĩ athiĩte kũrutĩrwo igongona ũtukũ gatagatĩ, mathaa ma gũgĩkĩa mau ma thaa 9, nĩ mũndũ wathiĩte rũĩ. Koguo mũndũ agĩkwenda kana akenda gũkũnina rĩ, gũtirĩ kũndũ atangĩkũrutĩra igongona. Atĩ athire rũĩ ekĩrĩte kanjũ na indo ingĩ akĩhumbĩte, agĩthiĩ akĩrũgama rũĩ ithaa rĩu, na akiuga riuma hau thaa 11 cia rũcinĩ. Arongoragia akiugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgũthiĩ na mbere na kũganda nĩ maĩ maya rĩ, harĩa ng'ania rĩ. Andũ magũrũkire. Na rĩu rĩ, no niĩ arogi nĩ mamakagia kana andũ arĩa maroganaga. Na reke ngwĩre Saimo, ũcio ũkĩte kanitha-inĩ ndarĩ kĩndũ ahotaga kũnyita nĩ kũganda. Ndakuire, no agandĩte mwĩrĩ wothe, na rĩu nĩ agĩũka kũrĩ ni anjĩra agandĩte mĩaka 2. Koguo mũndũ ũyũ ona ti kũmũraga endaga, nĩ kũmũnyarira. Na rĩu ũranyarira mũndũ nĩkĩ? Mũndũ ũcio agĩũka ndarĩ wĩra angĩrutĩra, ndarĩ kĩndũ angĩhota kũnyita, tondũ he mũndũ arutĩra igongona handũ. Na twageria kwĩra andũ a kwĩ magongona marutagwo moke nyũmba-inĩ ya Ngai, magathikĩrĩria mĩgambo yangĩ arĩa maracambia nyũmba cia Ngai. He mũirĩtu ũrarĩ gũkũ like 2 weeks ago, rĩu ũcio nake wĩra wake rĩ, arĩ ũmwe wa airĩtu arĩa mathiaga na arũme ene arĩa mena mbeca. Atĩ atĩa? Rĩu anjĩraga kũrĩa mathiaga kũgĩra mahinya rĩ, meragwo thaa 6 he kĩndũ maheagwo atĩ no nginya ũthiĩ anga ũrũgame rĩngĩ okorwo nĩ kũrĩa nyũmba igũrũ, balcony igũrũ, ũgwete mũndũrũme ũcio, tuge okorwo nĩ reke tũhũthĩre rĩu ta Mbũgua. Mbũgua na agathĩrĩria ciugo iria kũmwathĩrĩria. He rĩtwa rĩa Mbũgua. Akagweta maũndũ marĩa mothe arenda, agacoka akahuha ũndũ ũcio. Thaa 9 akũroka o hau. Cia ũtukũ? Ĩni. Ageka o ũguo? O ũguo. Ona rũu rwĩ haha, rũu ndirakĩaria maũndũ me hanene. Rĩu kumania na hau maũndũ macio ekaga. Mbũgua harĩa rĩ? Thimũ ya Mbũgua nĩ babe. No ĩkĩre tuonane rũciũ kĩroko. Atĩ atĩa? Yes. Na nĩwe ũkũmũhũrĩra. Yeah. Koguo rĩ, ago nĩ moĩ na aragũri na arĩa matũrogaga nĩ moĩ ũtukũ gatagatĩ nĩ ũrĩ hinya. Very true. Na nĩguo marutaga magongona mao. Nĩguo. Arĩa marenda mũndũ agũrũke, arĩa marenda mũndũ ahurunjũke na haragane, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Saimo ũtukũ gatagatĩ nĩ kũrĩ hinya wakuo. Nĩguo. Koguo na ithuĩ andũ a Ngai, ithuĩ twĩhokete na tũgetĩkia Ngai, tũngĩmenya hinya ũrĩa ũrutaga wĩra ũtukũ gatagatĩ, atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhoya, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, tũtingĩgathiĩ nginya gwetha ũteithio rungu rwa iria. Nĩguo. Tũtingĩgathiĩ gwetha ũteithio kwĩ ngai cia mĩhianano. Tũtingĩgathiĩ kwa ngoma nĩgetha tũtonge. Very Tondũ true. na andũ aingĩ maratonga. No tonga ũtarĩ wa Ngai. Tondũ thaa ici mĩaka ĩno tũrĩ marĩ mahinda maritũ mũno na mamarigĩrĩrio. Na mararigĩrĩria mũndũ kaburi-inĩ. Andũ aya ndũgecirie onao mathiaga mũthenya. Mathiaga Ona ũtukũ. mĩcemanio ya kwao, ndũĩ no tũkĩmeka deliverance na nĩtũiguaga. Ona mĩcemanio ĩyo mathiaga ũtukũ. Nĩguo. Ciama icio ithiagwo ũtukũ. Na rĩkorwo na ithuĩ andũ a Ngai twamenya thiri ya ũtukũ gatagatĩ. Nĩguo. Tũmenye nĩguo tũthiaga gwĩkwo ũru. Tũmenye nĩguo tũthiaga kũnũhwo. Nĩguo. Tũmenye nĩguo tũthiaga kũhurunjwo. Very true. Na ithuĩ twĩohe matharaita wega. Na ithuĩ tũmenye ũtukũ gatagatĩ nĩũĩ toro ndũrĩagwo. Nĩ ma. Toro ndũrĩagwo. Maũndũ maingĩ mekagwo. Ona rĩu tiga rĩu nĩ thikũ ici mawaganu marekwo mũthenya rĩ. Tondũ nĩ ũgũkora thikũ ici mawaganu maingĩ nĩ marekwo mũthenya. Nĩguo. Hau kabe maratũra mekagwo ũtukũ. Mekagwo ũtukũ. Nĩguo. Marekagwo ũtukũ. Ũkona ko nĩ mũndũ na mũtumia wene rĩ. No ũtukũ. Ta rĩu Saimo ũguo wĩna mũtumia na ciana rĩ. Ona nĩ harĩ mũndũ mũthĩ mũtangĩtwarana mũthenya. Rĩngĩ nĩ kũrĩ kairĩtu mũtangĩtwarana mũthenya. Nĩ mũhũranĩre thimũ. No nĩ mũhũranĩre thimũ. Mapurani ũguo mũrane harĩa mũgũcemania. Tondũ ti wega ũre. Ti wega ũreka. Ti wega ũreka. Nĩguo. Koguo mũkwaria na thimũ ũguo, mwĩrane mũcemanie hana. Nĩguo. No tondũ mũtumia waku ona ũngĩthiĩ mũnyitĩte guoko bara. Au, ona kĩande. Ona ũngĩmũnyita kĩande. Ndũngĩconoka. Ona ũngĩmũkua na ng'ong'o. Ndakwĩra. Ndũngĩigua ũkĩmaka kana ũgĩconoka. Nĩguo. Koguo rĩ, no rĩu thaa ici rĩ, nĩ ũrakora mawaganu maingĩ nĩ marekwo mũthe. Andũ matiretigĩra. Nĩguo. Mũndũ nĩ egũthiĩ na mũtumia wene mũthenya. Ona kana na mũirĩtu, kana na mwanake. O ũguo. Nĩguo. Rĩu andũ matirĩ na guoya. Ti ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Nĩguo. Atĩ maũndũ maingĩ marekagwo ũtukũ. No ndoka kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, rekei maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka. Mahinda marĩa Ngai atũhete muoyo na mĩhũmũ, mahinda marĩa tũgũikara thĩinĩ wa muoyo ũyũ, tũmenye ũhoro wa hinya ũrĩa ũrutaga wĩra, ũrĩa ũtuangaga mĩnyororo, ũrĩa ũtũmaga kũgĩe na ithingithia. Nĩ hinya wa midnight. Nĩguo. Koguo ndoka kũruta andũ aya atĩrĩrĩ, ti kuga atĩrĩ, niĩ mangomire, ndĩiguire thaa 11. No menye ona akorwo no ũkomire rĩ. No tondũ hau no ngwĩciria no ũguũrio ũngĩ weigua thaa 11 rĩ. Hinya ũrĩa mũũru rĩu nĩguo ũgĩtũmire ũkome. Atĩrĩrĩ Saimo. No na mahinya mandĩaria ũhoro wamo. Nĩguo. Makĩhuhagĩrĩria andũ ũguo magakoma makerigwo. Ĩni ũkaremwo nĩ kũhoya. Ta rĩu niĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ Saimo ngwĩraga twĩ thũ nyingĩ mũno. Na ngwĩraga ta rĩu ti andũ othe makenagio nĩ ũũ ndĩreka. No na tu na niĩ mandihunjagia rĩtwa rĩakwa. Githĩ ndihunjagia rĩtwa rĩa Ngai? Nĩguo. Kwĩ mũndũ ũiguaga ta angĩnjeheria. Ndakananjigue ngĩhunjia. Rĩu gĩkĩ nĩkĩ kiugaga? Kiugaga atĩa? Na andũ mandĩahunjia ũhoro wa Ngai. No na ti rĩtwa rĩaku ũrahunjia. Na niĩ ti rĩtwa rĩakwa ndĩragathĩrĩria. Kana rĩa mũthuri wakwa. Kana rĩa mũthuri wakwa. Hunjagia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩguo. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ me ũthũ mũno na ũhoro ũyũ. Na wĩiru. Na wĩiru mũingĩ mũno. Rĩu mekaga ũguo ĩ, magakũkamata ũguo. Niĩ tondũ nĩ ngoragwo na andũ aingĩ mũno ũtungata-inĩ mokaga makanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ reverendi ndoka ũhoere hinya wa mahoya. Nĩguo. Nĩ ndanyitirwo. Niĩ ũtukũ gatoro nĩ hĩndĩ gacamaga. Wandirikania, ndarikania hĩndĩ twathiĩte kwĩhinga ĩ. No rĩu twendire kũrũĩra kũ. Ndakwĩra nĩ kũrĩ mahinya mau marutaga wĩra. Kĩrĩma. Ĩri. Nĩwe mũrĩaga gakundi ũguo. Rĩngĩ nginya nĩ wĩtirwo thaa kenda nĩ ũrakarire. We ũranjĩta nĩkĩ wega kĩ? Ũrĩa ũngĩanga nake nĩ akuire mandathi. Oi. No hinya ũcio. Ũragagaia mahoya maya. Ĩni. Nĩ gũkoragwo na ũgwati mũingĩ mũno by the way ũtukũ gatagatĩ. No ngĩrora reference nyingĩ cia Bibilia rĩ, ta rĩu ona maũndũ marĩa Ngai ekaga rĩ. Ona hĩndĩ ĩno ciana nĩ ciana cia Isiraeli merwo make mari kĩrĩa nyũmba ciao, marigithathi anga nĩ ma. Na ithuĩ to maũndũ macio tũmatiĩkaga ũtukũ. Ũtukũ. Ũtukũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga. Nona ũtukũ. Ũtukũ ũyũ wĩkĩkaga maũndũ moru rĩ, no kũrĩ maũndũ mega. Nĩguo. Mekĩkaga ũtukũ. Ũguo ũtukũ nĩguo ũngĩohoka. Nona cioho nyingĩ ciohokaga ũtukũ. Nĩguo. Nona mĩnyororo mĩingĩ ĩgathũkaga ũtukũ. Na noguo ũngĩohwo. Na nona o ũtukũ ũcio nĩguo wohagwo. Nĩguo gĩthomo gĩaku kĩohagwo. Nĩguo kĩhiko gĩaku kĩhurunjagwo rũcinĩ gwĩkĩra. Na mũtirarĩ ndũ na mũtarũ ũmũthĩ atĩ tarĩu rũcinĩ rũmwe njũkĩre nyambĩrĩrie kwĩra mũthuri wakwa, we ndiaigua ngĩenda nginya gũkuona. Ũgũthiaga ũguo. Nĩ ũrĩ wona ihiko nyingĩ ithũkaga ũtukũ? Rũcinĩ gwakĩa rĩ, mũtumia arakwarĩria kana mũthuri arakwarĩria, ũkona tarĩ nyamũ. Ĩĩ nĩguo. Ũkageria kũmũria nĩ atĩa ndeka, ũkamũria ndienda gũkũnanjarĩrie we, ndũkananjarĩrie we, ũrenda kũnjĩra ndũnamenya ũrĩa weka. Ĩĩ, ũrenda kũnjĩra. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ kaũndũ kanini mũno. Noko nĩ gakirathi agũithia. Na rĩngĩ noko nĩ gakirathi agũithia. Ĩĩ. Na rĩngĩ tokorwo no kaũndũ no cai wathi kũmũnengere waitĩka hanini. Ũrenda kũnjina rĩu? Ĩĩ, kaũndũ kanini. Nĩwona mũthuri wĩna bunjo. Nĩguo. Ũkwendaga rĩu kũnjina. Na hĩndĩ ĩyo cai wathi kũigĩrĩra waitĩka, ũgĩkĩra thermos waitĩka o hanini. Nĩguo. Nĩkĩ? Tondũ kwĩ mũndũ ũkũrutaga wĩra ũtukũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Saimo. Nĩ kũrĩ mũndũ wanakoma e mwega, nĩ kũrĩ mũndũ wanakoma e mũgima, nĩ kũrĩ mũndũ wanakoma gũtarĩ handũ haramũtura, no agĩũkĩra rũcinĩ ndangĩhota kuma ũrĩrĩ. Mũndũ ũcio arageria gũkinya thĩ akaremwo. Mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩka ona ũndũ, ona no ahũrire thimũ wĩra-inĩ tondũ nĩ arwarire na arwara na arwara. Ũngĩona gũgĩthiĩ mwega ateng'eragio thibitarĩ ũtukũ. Ta rĩu rĩ, tũgĩkũra aciari aitũ matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ maigaga mbeca cia ũtukũ mũru. Maũndũ mau ndwakorereire. Cia ũtukũ mũru. Maũndũ mau ndwakorereire. Ndĩrĩ mũkũrũ. Nĩ ũrĩa aciari aitũ nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ona ngĩhũthĩraga, ndihũthĩraga tuothe. Icio nĩ cia ũtukũ mũru. Nĩ njigaga cia ũtukũ mũru. Mũru. Tondũ mwana ahiũhaga ũtukũ. Ĩĩ nĩguo. Mwana atinda mũthenya agĩthaka. Ĩĩ magatihiũhaga mũthenya. Atĩ? Atinda mũthenya agĩthaka. Ndakwĩra. Atinda akĩrĩa na akĩnyua. No o rĩrĩ thaa 6 thaa 7 nĩguo mũretha ngari. Ndakwĩra. Nĩ kuma tagũrũkio ũguo papa thibitarĩ. Na rĩ korwo andũ no mamenye ũrĩa tũrauga. Na rĩ korwo andũ mamenye ihinda rĩrĩ Ngai amacereire. Na rĩ korwo andũ mamenye ihinda rĩrĩ Ngai araria. Gũtirĩ mathĩna maingĩ monekaga mũthenya. Mĩrimũ yũkaga ũtukũ. Mathĩna mokaga ũtukũ, ona ikuũ nyingĩ cionekaga ũtukũ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩguo ũthamaki wa nduma ũrutaga wĩra ũtukũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndĩrauga mũthenya nĩ kũũru ĩ, no ũtukũ rĩ nĩ ũrĩ hinya waguo. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Very true. Maũndũ maingĩ moru mahanĩkaga ũtukũ. Andũ aingĩ mĩrimũ ĩhaga ũtukũ. Mathĩna maingĩ mehaga ũtukũ. Ũgakora rũcinĩ gwakĩa kũrarĩ thayũ gũtirĩ. Mũrakomete wega na mũthuri waku, mũrarĩire, mũranyua, angĩkorwo nĩ mũhoyaga hamwe rĩ, mũrahoya hamwe na mũrera na good night na mũrathiĩ toro. No ndakwĩra rũcinĩ gũgĩkĩa. Mũkũrutĩte kaũndũ kaigana ũũ? Ndũnahũra nguo ĩno bathi wega. Ũgĩthiĩ kwaria ũkagũthwo rũhĩ. Ũkamũria nĩ atĩa ndeka. Tondũ nĩ kũrĩ na hinya, nĩ kũrĩ na roho wa ũiru, ũiguĩte ũũru nĩ tondũ wa kĩhiko gĩaku kũrũgama. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Koguo rĩ, Ngai angĩrwo tũteithie tũmenye ũtukũ gatagatĩ, korwo twamenya hitho ya kũhoyaga ũtukũ gatagatĩ. Ndĩraria ũhoro wa midnight. Nĩ kũrĩ hinya ũrutaga wĩra ũtukũ gatagatĩ. Na rĩ korwo hinya ũcio wagĩtũthamakagĩra. Na rĩ korwo twamenya hinya hitho ya kũhoyaga. Niĩ ndiũĩ Saimo hoyaga thaa cigana. Ĩĩ, no ndoka gũkwĩra nani ona ni ũmũthĩ ũyũ. Kaũndũ kau Ngai angaithĩirie njũke tũgaithanĩrie. Nĩwona ndũgakome. Ona wahoya rĩa thaa 6. Thoma kiugo kĩa Ngai. Ina nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matangĩka ũguo ndĩrauga. Tondũ matingĩtĩkĩria. Kaba one movie. Kaba mũndũ ũcio one movie. By the way gũkĩrĩ mũndũ ũikaraga TikTok gũgakĩa. Ĩĩ, ĩĩ nĩ biũ na ndangĩoya Bible ũguo aikare nayo ndagĩka igĩrĩ. Mũndũ ũcio egũikara TikTok gũkĩe. Mũndũ ũcio kaba aikare Facebook gũkĩe. Mũndũ ũcio kaba erorere vituko na sarakasi YouTube gũkĩe. Na ndarĩ kĩndũ areka. Tete nĩ research areka akagũgwo ũguo. No kwĩrorera. Ti ũndũ wĩna bata kana wĩna ũteithio areka. No kwĩrorera. Harĩ ona horu mũno akahingũra. Akahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na ma wifi na bundles. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ arathi toro thinacara. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, Ma college mekuo, ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Cia rũcinĩ. Ũcio nake rĩ? Ĩ nĩkĩ? Wakaba ũrĩa ũhoyaga thinacara rĩu gũkĩra ũcio. Na rĩkorwo mũndũ ũcio amenya atĩrĩrĩ, nĩ mũnyite, na rĩkorwo mũndũ ũcio amenya atĩrĩrĩ, meciria make nĩ manyite, Biũ. mwĩrĩ wake nĩ mũnyite, agathĩrĩrio maũndũ matarĩ na kĩguni, agathĩrĩrio maũndũ matarĩ na bata, nĩgetha gĩka mweke ga gwĩta Ngai ũtukũ gatagatĩ. Koguo we ũtararĩ na hitho ya ũtukũ gatagatĩ, either wĩ Kenya kana wĩ kũraya na Kenya, inyuĩ mwĩ diaspora, harĩ ũtukũ wanyu gatagatĩ ũkinyagĩra, ndũkanakorwo wĩ toro. Ĩ na inyuĩ mwĩ Kenya, harĩ ũtukũ wanyu gatagatĩ ũkinyagĩra kuma thaa 6 nginya 9, ĩtĩkĩrai gũkoragwo mwĩiguĩte, tondũ maandĩko marauga korwo mwene nyũmba nĩ amenyete ndagĩka ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩikarĩte eiguĩte. Kwĩigua nĩ atĩa? Nĩ ithaa rĩa mahoya, tũikare mahoya-inĩ. Thũ citũ igũgĩtwetha itwage, marĩrigagwo atĩrĩrĩ, nĩ na tondũ ndĩrathire kũrĩa kwa ngoma nĩgetha ndigĩre nĩ ndarekia ũyũ na nĩ ndamũgũithia rĩ, ĩ kayo nake waku konake waku, nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, makageria gwetha mahinya me igũrũ, tondũ akũgeririe nĩ ũremire. Kamũndũ gaka gatiringĩkaga, kamũndũ gaka gatihunyũkaga, gatithĩnaga, gatirwaraga, ndirĩ ndaigua mĩrimũ, ndĩrona gagĩcaina, ndĩrona karĩ ona riri wa Ngai. Na twageria gũkagũtha gatigũthĩka, na twageria gũkagũtha gatigũthĩka. Akorwo mũndũ arageraga mahinya maĩ mahiũ rĩ, kana Naivasha rĩ, akorwo ngũthi Mombatha. Wa Mombatha warema rĩ, akorwo ngũthi rĩu Nigeria. Kũu nĩguo njugaga kwĩrogi mũru. Rĩu kũu nĩkuo ngũthi gũkũmũninĩra. Nĩ ũndũ kakuga Ngai ũrĩa wohoraga andũ ũtukũ gatagatĩ, ũcio ndarĩ hĩndĩ agatũrekereria moko-inĩ ma thũ. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũtukũ gatagatĩ rĩ, gũkĩgĩa gĩthingithia. Ngwenda kwarĩria mũndũ ũyũ ũratwĩrorera ngĩthi kũrĩkia, mũtũrĩre-inĩ waku kũngĩrogĩa na gĩthingithia, arĩa makoretwo magĩgwetha makũnine, arĩa makoretwo magĩgwetha makũhurunje, arĩa makoretwo magĩgwetha makũharaganie, kũngĩrogĩa na gĩthingithia mĩtũrĩre-inĩ yao, nawe ũmenye hitho ya gũkĩraga ũtukũ gatagatĩ, ũkagĩa na ihinda rĩa kũhoya, ũkagĩa na ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, na ũkagĩa na ihinda rĩa kũinĩra Ngai. Paũlũ na Sila ti maũndũ manene mekire. Hĩndĩ ĩyo moheirwo harĩa no kũhoya mahoire, tondũ maandĩko maugaga atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, no kũhoya mahoyaga, makĩinagĩra Ngai nyĩmbo. Koguo hinya ũrĩa ũrutaga wĩra ũtukũ rĩ, rekei tũgerie kũwĩgwatĩra, rekei tũgerie kũũmatha. Ndiũĩ kana Simon nĩ ũĩ, ona irathimo nyingĩ Ngai arathimaga andũ nacio nyingĩ, ona ti mũthenya. Nĩwona ihoya rĩrĩ rĩa ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo horaga cioho nyingĩ mũno. Na ũmenye noguo nginya ũbangagĩrwo maũru, nĩguo ũbangagĩrwo maũru, nĩguo thugundagĩrwo gwĩkwo ũru, nĩguo mĩcemanio ĩcemanagio ũtukũ. Ona thirikari nĩ ĩrutaga wĩra ũtukũ. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Ũraigua mũndũ aragĩrirwo ira ũtukũ. Ĩĩ, aragĩrirwo gwake ũtukũ, akiuma nja arakora mũciĩ wake ũrigicĩirio. Koguo hi ũtukũ nĩ kũrĩ hinya wa gwĩka ũru, no ũtukũ no kũrĩ hinya wa gwĩka wega. Tũgwĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ twĩrirĩrie hinya ũrĩa wĩkaga wega, onakorwo nĩ ũtukũ gatagatĩ, tũmenye nĩ kũhoya, nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũinĩra Ngai. Arĩa magũkĩra gwĩka ũru, tondũ nacio mekaga ũru, mahũthĩraga hinya o ũyũ wa ũtukũ, magĩũkĩra magakora we nĩ wĩtharire, magakora hinya wa Ngai, magakora araika Ngai, magakora mbũtũ ya Ngai ĩkũrigicĩirie na ĩgũteteire. Koguo ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũrĩkia ndũmĩrĩri ĩno, nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũrutaga wĩra ũtukũ gatagatĩ, kando na kũhoerwo, kando na gũtũra ũthiũrũrũka kũrĩa waigua mũnabii. Nĩguo ũgĩthiaga kuga ndũĩ nĩ wakorogire, gotangĩpambana nake ũtukũ gatagatĩ, gotangĩpambana na thũ ĩyo Ũtukũ gatagatĩ. Ũtangĩpambana nacio makũninaga ũtukũ gatagatĩ. Tondũ ona waga gwĩka ũguo ũtukũ gatagatĩ ono mareka. Very true. Koguo rekei tũpambane, rekei twarahũke, rekei twĩtĩkie hinya wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra ũtukũ gatagatĩ. Na tũtirĩ hĩndĩ tũrĩthira, tũtirĩ hĩndĩ tũrĩhuka. Kĩrĩa kũrĩiguĩkaga nĩ ithingithia nene mũno Ngai agĩthingithia mahinya marĩa maroka gũtũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Wow, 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 wow. Nona kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwĩre Reverend nĩ ekaga wega nĩ gũka gũkũ. Ta rĩu wakĩnyongerera hinya ũngĩ Reverend. Ona ta rĩu ndakĩona nĩ ndĩrĩinũkaga tene. Nĩguo kuma kĩndũ thaa 3 ngakoma. Koma. Nona ikiuga nĩ kinye thaa 5 na 45 ũguo. Ngokĩra hau nga freshen up ũguo. Thaa 6 ĩkĩringa. Nĩ kũgwa ihoya-inĩ. Cetaga aramu. Ona Reverend nĩ wagĩrĩirwo tũbomere gakurubu haha. Twĩte prayer warrior ya midnight kuma thaa 6 gũthiĩ ũguo. Andũ makarahũrana. Ĩni. Ndiũ ũkuona atĩa, nĩ ũgwĩciria hau. Ũhoro ũcio tũgwĩciria. Tondũ nĩwe woka na ũhoro ũcio. Nĩguo tũgwĩciria. Nĩ ũgwĩciria ũrĩa tũgwĩka hau. No ihoya nĩ rĩega by the way toguo wauga. Na ihoya rĩa ũtukũ nĩ njũĩ nĩ rĩrutaga wĩra. Nĩguo. Tondũ toguo wauga rĩ, maũndũ maingĩ rĩ, nĩ thĩinĩ ya kĩroho rĩ, maũndũ marĩa wonaga magĩkĩka physically nĩ to matigĩkoragwo mekĩkĩte thĩinĩ ya Life is kĩroho. spiritual. Ũguo maũndũ marĩa wonaga magĩkĩka gũkũ physical ona kĩroho-inĩ ũmenye noguo marekĩka. Makoragwo mambĩte gwĩkĩka kĩroho. Yes. Magĩcoka kũ manifest. Ũguo wona andũ magĩgũbangĩra kĩroho-inĩ already nĩ ũbangĩirwo. Ĩtiguo. Rĩu rĩrĩa wokĩra ũtukũ, he mũthuri wanjĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wokĩra ũtukũ rĩ, ta mĩkaga sure nĩ wakanja mĩbango yothe mĩũru ĩngĩkĩka mũthenya. Ĩtiguo. Ona he mũthuri ndaigua akiuga atĩrĩrĩ, no ndikũkĩenda tũrũmĩrĩre raini ĩyo. Atĩ andũ arĩa mahoyaga mũthenya rĩ, atĩ Ngai akoragwo agũrũkĩtio meciria. Ndikaronete mũthuri ũcio mugaga ũguo. Rĩu wĩraga andũ ũkĩragai mũhoe ũtukũ gatagatĩ. Mũthenya Ngai akoragwo anga agũrũkĩtio meciria gakĩ gakĩ gakĩ. Na nĩ mũthuri mũgũrũki ũtaramenya ũrĩa arauga. No no igua nĩ aramenya. Ihoya rĩa ũtukũ rĩna hinya. Ũguo wĩna revelation njega mũno. Na ndigwĩciria nĩ revelation, ngwĩciria tũkũmĩta awakening. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahoyaga ũtukũ. Nĩguo. Na nĩ mathire makĩgonderera. Makĩhwererekera. Na angĩkorwo he ihoya rĩkoragwo rĩrĩ ritũ kũhoya. Nĩ rĩu rĩa thaa 6. Nĩguo. Na thaa 9. Na rĩkorwo na hinya warĩo. Na rĩna hinya. No nĩho ũthiaga kũhingũria maitho ũguo ũkaigua Ngai. Ndingĩhota. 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 No gũkena nĩ arĩa marĩkĩhotaga gũkorwo me awake thaa icio. Nĩguo. Kana kũhota gũbanga ũndũ ũcio. Tondũ wa rĩrĩ, he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, na mũthuri ũcio twahunjagia nake gũkũ. Mũthuri ũcio twahunjagia nake gũkũ. Nĩ aya makoragwo, ndikwenda kũgweta gĩkundi kĩu mũno. Nĩguo ndũkagwete. Rĩu matwĩraga ũrĩa mathiaga gũbanga maũndũ macio ũtukũ. Nĩwona? Na rĩngĩ akorwo nĩ tawe, rĩu ũrakĩenda kũgĩrwo. Ng'ania, nĩ tũgũbangĩte. Toguo wakiuga mũthuri waku atinda ararĩte, atindĩte agĩbuatwo. Akĩrĩithanio nake. Nĩ twarĩithania nake, twamenya akoragwo hana. Rĩu ũtukũ hĩndĩ ĩyo ũrauga thaa 6. Nĩguo mũndũ ekũgĩrwo. Ringĩrwo. Rĩu kwaria marĩ, ko wĩ mũndũ mũhoi na nĩ ũhotaga gũbangũrania mĩbango yothe ya thũ rĩ. Toguo watwĩra mwathire kũhoya atĩ mũndũ ageria gũ point mũthuri waku na mũcinga. Mabiũ. Ageria kũratha. Ĩgathiĩ kũndũ kũngĩ. Ĩgathiĩ kũndũ kũngĩ. Na ithuĩ na mĩbango ĩno tũhote gũbangũrania. Biũ. Ũguo rĩ, mĩbango yothe ũbangagĩrwo nĩ thũ ciaku rĩ, no ũhote kũmĩbangũrania through kũhoya. Nĩguo. Na nĩ ũtukũ gatagatĩ ti mũthenya. Ti mũthenya. Anyway, that was a very very good revelation and awakening. Na nĩ njũĩ mũndũ wothe wĩ haha nĩ atũthikĩrĩria. Nĩguo. Na andũ arĩa mũngĩenda tũbome group niĩ ndirĩ na thĩna. We can form a group whereby tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno rĩngĩ makoragwo mena gũkũ mabũrũri ma na nja. Ona nĩkĩo ndĩraria nĩ ũndũ wao. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me girl. Nĩguo. Matihotaga kũhoya. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩwona? Nĩ kũrĩ andũ aingĩ me rũraya. Nĩguo. Ũrakora rĩngĩ makoragwo me busy mũno. Nĩguo. But you see rĩngĩ mũgĩkorwo mwĩna gakurubu ũguo rĩ, mũkahotaga kũririkana. Ona mũkahoya hamwe. Ona mũndũ ũmwe no uge ũmũthĩ nĩ ndĩrahoya. Nĩguo, nĩguo. Ũgakĩhoera andũ, ũgatũma hau. Rĩrĩa mũndũ akuona time yake rĩ, na nĩ njũĩ Rev no ũhote gũtũtongoria kaũndũ-inĩ ta kau. Biũ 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 biũ. So thank you mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na nĩ mwakĩona kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwĩre Reverend nĩ Ngai ũkoragwo mũtũmĩte gũkũ. Na ta rĩu message ĩyo niĩ nĩ yanjagĩrĩra mũno. Nayo ngwĩraga maũndũ maingĩ niĩ niĩ tuge nĩngĩ nĩ njũĩ no rĩngĩ nĩ ngoraga nĩ ta ndagire mũndũ wa kũndirikania ĩka ũũ ũkĩraga ũhoyage mathaa maya nĩwona tarĩu tarĩu ĩyo nĩ wanjarĩria na njĩra nene mũno tarĩu niĩ angĩkorwo nginyaga nyũmba thaa 5 na nginyaga nogete nginya rĩngĩ ndĩrarĩa hau ngĩturũkaga nĩ kũnoga thaa 6 ĩgĩkinya nĩ ngomire nĩ ũhuririo ndĩreigua rũciũ thinacara Ngai ta imagine arĩa makĩrutaga wĩra mũru makaruta ĩ ta njĩra ma rĩu nĩwona nĩ wanjarahũra ta rĩu nĩwona Saimo tũgĩthiĩ kũrĩkia tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũragĩra makanjĩra iroto iria marotaga rĩ nĩ mĩkaga sure nĩ ndoria mũndũ ũrarotaga thaa cigana by the way ũrarotaga thaa cigana hĩndĩ ĩyo ngamenya ithaa rĩu nĩwona akanjĩra nĩwona hau thaa 7-inĩ thaa 8-inĩ nĩguo ndĩrarota na andũ arĩa makuire tondũ nĩguo nginya ngomi ciarahũragwo ithaa rĩu nĩguo arĩa maoparĩtaga na maroho ma tũburi makoragwo ta imagine mũndũ thaa 8 cia ũtukũ Saimo mũkora ũiguaga e kaburi-inĩ tũburi-inĩ nĩ atĩ areka nĩguo na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkoraga mũkĩrota na andũ arĩa makuire tondũ nĩ mathire gwĩtwo nĩ mathire kwarahũrwo nĩgetha moke makũgĩre kana marehe gĩkuũ bamĩrĩ-inĩ yanyu ũkoraga nĩguo andũ maranjĩra atĩrĩrĩ nĩwona thaa 7 nĩ thaa 8 nĩguo ndĩrarota ngĩreherwo nyama nĩ cũcũ na nĩ akuire kaĩ we ũguo tarĩ itherũ na niĩ nĩ ngũririkana he kũndũ twathire na ndikuga nĩkũ twathi twarĩkia maũndũ marĩa twekaga rĩ no nĩ na gũkũ mĩena ya Mombatha tondũ twarĩkirie ũtukũ mũno twarĩkirie ũtukũ na this is a real story rĩu gabara harĩa twapakire ngari rĩ twapakire ngari handũ ta harĩa OJ no rĩu kũrĩa tũrathiĩ gũkoma rĩ nĩ ga distance tukĩrwo inyuĩ mwageria mũhĩtũke mwageria kũgera bara ĩyo mũtigũkinya nĩkĩ harĩa rĩu tweragwo na Gĩthwaĩri harĩa hena andũ makoragwo ho na thaa ici nĩkuo makoragwo makĩruta magongona mao na kwarĩ thaa cigana gĩthaa kĩu kĩa mathaa macio no anyita matingĩruta mũthenya no korwo nĩ mũrenda kũgera hau rĩ mũikarange mweterere marĩkie mũthiĩ mathaa macio mangĩ twarutire wĩra mũnene wa gũthiũrũrũka kũndũ kũnene ũtukũ gatagatĩ nĩguo mareka maũndũ macio na ĩyo nĩ true story ndĩrakwĩra niĩ nda experience ire karĩ kĩ wa maka reke ngwĩre nĩwona ũtukũ gatagatĩ we ũratwĩrorera mabiũ biũ ũnyite ndũmĩrĩri ĩno nĩguo ma na niĩ ihinda rĩrĩ kĩmera gĩkĩ toguo Saimo arauga nĩ Ngai ũndũmĩte njũke nĩgetha ngwĩre rĩngĩ noko nĩ ũĩ no noko Ngai anjĩra njũke nĩgetha ngũririkanie atĩ andũ aingĩ maninagĩrwo ũtukũ gatagatĩ very true andũ aingĩ mohokaga ũtukũ gatagatĩ magongona maya wonaga marutagwo ũtukũ gatagatĩ koguo we ũkoretwo ũkĩnjĩra atĩ niĩ ndĩrarotaga ngĩreherwo nyama ndĩrarotaga na ng'ania na nĩ akuire ndĩrarotaga ngĩitwo atĩ ndĩrarotaga hena irima inene mũno rĩenje ndeng'eretio nĩ kĩmũndũ na o rĩrĩ ndakinya hau itanagwa ndĩrahindũka ta rĩu ona he kaũndũ wagwete haha ũhoro wĩgiĩ spiritual wife spiritual husband rĩ andũ arĩa makoragwo nĩ maũndũ macio matagĩkoragwo mũthenya ĩ ũtukũ metoro rĩu manjĩraga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩmoragia ũigua ũmenyaga atĩa manjĩraga atĩ niĩ gĩspiriti kĩu gĩgĩũka rĩ nĩ ndĩkĩiguaga nĩguo ĩ tondũ ndagũgĩũka mũndũ gĩũka gĩ spirit nĩguo nako nĩ kũrĩ andũ angĩ mokagĩrwo nĩ maroho macio marĩ andũ rĩngĩ ta rĩu rĩ rĩu niĩ ngaheneka akehanania na mũndũ rĩu we rũcinĩ gokĩra ũkiuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndiũ nĩ atĩa kũrathiga ndĩronire ng'ania Hawaii agĩka no nĩ kĩroho kĩu kĩhananirio namo na gĩspiriti kĩu mũndũ nĩ akĩiguaga gĩgĩũka na gĩtiũkaga mũthenya gĩũkaga ũtukũ andũ maninagwo ũtukũ andũ marogagwo ũtukũ mathiagĩrwo ũtukũ na atĩrĩrĩ ona matua kuohorwo mohoragwo ũtukũ nĩguo mĩnyororo ĩtuĩkaga ũtukũ cioho ciohokaga ũtukũ kũgĩaga na gĩthingithia ũtukũ very true andũ nĩ marahũke Saimo rekei tũhoe Ngai nĩ mahinda maritũ ta rĩu nĩwona ona mĩrimũ nĩguo mĩrimũ ĩrĩa andũ a Ngai makoretwo magĩikĩrio tondũ mĩrimũ yothe Saimo ndiumĩte kwĩ Ngai nĩ kũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ ĩrathondekerwo kwa ngoma andũ a Ngai tu magathĩrĩrio ta rĩu Saimo ma ũkanyitwo ũguo rĩu nĩ tiguo Saimo ndamwathĩrĩria cancer ndamwathĩrĩria diabetes ũgathĩrĩrio rĩu ndiakwĩrire he mũtumia wanjĩrire arotire ena gathundo rĩu ndiakwĩrire na ti ng'ano ũguo ũtungata ũkĩte akĩnjĩra arota nyondo yake ĩna gathundo na gwakĩa ndatindanĩre nĩwona korwo mũtumia ta ũcio ũrĩ na mũndũ tani ũguo ndamwĩraga narĩ korwo nĩ twoya-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo ingĩagũteithirie tondũ rĩu we ndarĩ na ũgĩ arota ona okĩra ndatindanĩ thutha wa ihinda rĩthiĩte rĩtarĩ kũnene rĩ nyondo ĩrĩa ĩkĩgĩa gathundo na nyondo ĩyo yagĩa gathundo yarigirire gũkorwo ĩ cancer kũrĩ andũ maraikĩrio mĩrimũ na ti ya Ngai ũcio no wa gũikĩrio tigai kugaga atĩ wendi wa Ngai wĩkĩke aca Maũndũ mangĩ nĩ twarahũke tũhũrane namo. Maũndũ mangĩ nĩ twarahũke tũregane namo. Tondũ nengĩ nĩ yagwathĩrĩrio. Ĩngĩ nĩ njata yonirwo Saimo. Ĩngĩ nĩ wonirwo rũciũ ũgatuĩka kĩ. Ũrenda kũringwo thire. Ũrenda kũringwo thire. Mũhunjia oneka akĩhunjia mũno akenda kũgũthwo ehere. Mũini ono akĩina mũno akenda kũringwo ehere. Mwana athoma mũno ono nĩ agateithia famĩlĩ akenda kũringwo ehere. Koguo mũkĩre ũtukũ tigai gũkoma tondũ ndũrĩ kũndũ ũrathi. Niguo. Wakorwo nĩ wacererwo kũingĩra gwaku. Niguo. Okorwo Saimo waingĩra thaa 5 kaba wĩkĩre maĩ kĩrĩa. Rĩu reke ngwĩre. Kĩra maĩ kĩra magũrũ. Ndakwĩra ũguo. Maikare hau. Ũthĩrĩrĩkie rĩa thaa 6 ũguo na wenda gũkinya harĩa 7. Niguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũtige wohana wathũkangia na watuanga. Magĩũka. Megũkora rĩrĩ itũra rĩtiraingĩrĩka. Gũkũ gũtingĩingĩrĩka. Rĩrĩ itũra rĩtiratonyeka. Na nĩkĩo andũ matũra matũragĩire Reverend wĩkaga atĩa? Niguo. Nĩkĩ wĩkaga? Andũ megũtũra matũrage nĩkĩ twĩkaga tondũ Ngai nĩatũhete hitho na hitho ĩyo rĩ nĩyo nayo tũka gũkũhe nĩgetha ũmĩmenye. No twende andũ aitũ matũre muoyo Saimo, no twende andũ aitũ magacĩre, no twende andũ aitũ marathimwo. No nacio mekaga ũru nĩ iheo ritũ Ngai amacenjie na amagarũre nĩgetha andũ matige gwĩka na ũru. Rĩu ona njuge atĩrĩrĩ, we wĩkanaga ũru rĩ, ta rĩu mũndũ ũcio wanjĩra atĩ athiaga kũrũgama handũ nginya thaa 11 rĩ, ko tangĩhũthĩra ihinda rĩu ũgathiĩ ũkarũgama hau nginya thaa 11 ũkĩhoya ũkĩra Ngai akũrathime handũ ha kwĩra gũthiĩ. Nĩ imagine atĩ wĩikare kuma thaa 6 nginya thaa 11 ũkĩhoera mũndũ ũngĩ ũru atĩ one ũru, na we nginya we ndũikaire ũrĩa kwagĩrĩire, wĩikaire ũru. Acio mekaga kabica nĩ makoragwo maikaire wega. Nĩ makoragwo maikarĩte wega? Aca. Makoragwo maikarĩte ũru mũno. Atarĩ andũ nginya ũngĩhe irio. Nĩo mena mathĩna. Nĩo mena mathĩna. Ta imagine na roho wa ũiru. Ũiru na kĩrĩ gũtũmaga andũ maninane. Nĩ ma. Ũiru nĩguo ũtũmaga andũ mathianĩre. Mũndũ angĩgatindĩkwo gũkĩra ũtukũ Saimo. Nĩguo. Ta njĩra ma ũthiĩ ũkeiguithie heho. Do you know ona tiga ũguo? Nĩwona ũtukũ ũyũ ndĩraria ũhoro waguo gatagatĩ. Nĩwona kando noguo tũrauga agona aragũri na arogi. Ona gũkĩrĩ mũndũ wa Ngai wana wa Ngai nĩ mũhonoku. Agokĩra agekĩra kanjũ ĩgarie. Akeka maũndũ marĩa akeoha mĩhotoro meyohaga. Ũtukũ ũyũ gatagatĩ rĩ, akaga gũkoma agĩkũhurunja. Rĩu he watwĩrire atĩrĩrĩ, na ndagakĩone video ĩno tondũ no mũrata. Atĩ he hĩndĩ mahĩtanirie na mũrata wake fulani na akĩmwĩka ũru mũno we. Atĩ we ahoyaga enjaga akera Ngai mũndũ ũcio nĩ aranjĩkire gĩconoko. Mũhonoku. Thiru ndwona. Nĩwona ũguo Ngai ndoka ndĩ mbere yaku ngwenda nyitwo nĩ thoni gĩthemba gĩkĩ. Enjaga gwake kana ona nĩguo ndamũra. Wĩ njaga ũguo ũtarĩ kĩ. Rumwe wika tondũ ta rĩu ningĩkora bishop enjaga. Na arĩ very proud agĩtwĩra ũguo. Ĩ ũrĩa Ngai ekaga. Ngai. Yes. Ũcio rĩu nĩ mũrogi. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ ona mendagĩra arĩa angĩ ũru. Nĩ kũrĩ mũndũ no kũruta nguo icio. Ona nĩ kũrĩ angĩ megwĩkĩra ona mũndũ no ekĩre kanjũ 5. Igarie. Ciĩgarie. Ũngĩ nake augaga atĩ ahoyaga akinyĩte Bibilia. Can you imagine? Maũndũ macio mothe rĩ, hoya wĩhoere we wambe wĩikare ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndĩna mataru Reverend Ngai angĩndathima rĩ, tuge andũ arĩa makoragwo na wĩiru rĩ, Ngai angĩndathima ahe kĩrĩa gĩothe ingĩbatara rĩ, ingĩkũiguĩra wĩiru nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩkĩ? Bas ndũkĩhoe Ngai akũhe kĩu ũrenda handũ ha kũhera mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru. Na niĩ ũguo nĩguo njugaga. Kana handũ ha gũte mathaa maku na kũhoera mũndũ ũru rĩ, kana gũthiĩra mũndũ rĩ, ndũte mathaa maku ũhoere arwaru. Very true. Nduge mwathani twatũma roho wa Ngai Kenyatta, twamũtũma mathibitarĩ marĩa mangĩ, ndũe kahinda gaku, ndũte toro waku ũkĩhoera bũrũri ma, ndũte toro waku uge thaa 6 ya ũmũthĩ ngũhoera aini othe, thaa 6 ya ũmũthĩ ngũhoera ahunji othe, thaa 6 ya rũciũ ngahoera arwaru, ngahoera arogi mahonoke. Kaĩ ũtangĩbanga atĩrĩrĩ Saimo, nĩ tũrorete kũrĩkia mwaka, nĩ ngwenda mũndũ ũyũ ũrĩ to mwaka nĩ gũthira ũrathira rĩ, wĩkĩte atĩa? Wĩra waku no kũnina, wĩra waku no kũiguanĩra ũiru, wĩra waku no kũhurunja. Gũtangĩkorwo na program uge atĩrĩrĩ, tondũ ona twabanga kaũndũ kau tũgũkorwo na program njega mũno ya kuga atĩrĩrĩ, thaa 6 ya ũmũthĩ tũrahoera bũrũri, thaa 6 ya rũciũ tũkahoera andũ arĩa me diaspora, thaa 6 ya mũthenya ũcio ũngĩ tũkahoera arwaru. Gũkĩrĩ andũ me thibitarĩ na ti ndwari ĩngĩ ĩrenda ndawa, ĩngĩ irenda mahoya. Gũkĩrĩ andũ me njera na ti kĩhoto kĩao gũkorwo me njera, marabatara marutwo kũu nĩ mahoya. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kũhoera andũ a Ngai, twĩna wĩra mũingĩ mũno tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũtige kũhũthĩra ũtukũ gatagatĩ na maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai kana magocithie Ngai, tondũ naya mareka ũguo Saimo mũthenya wao wa ũru No kũrĩ mũndũ ũrĩmokĩrĩra ũtukũ ũcio gatagatĩ amanine. Ĩ nĩ ma. Wega reke itwĩke wega, tũkĩre gĩtukũ gatagatĩ, twĩke maũndũ marĩa mangĩkenia Ngai na tũhingie gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai atwĩte wĩra-inĩ ũyũ ona ũthamaki-inĩ wake. Amen. Yes. Amen. Wow, thank you muno Reverend. God bless you so much. God bless you so much. Gakena muno muno tondu hindi ukaga na undu ungi mweru. Ta riu umuthi ndiku expectaga kuigua uguo. Last time no wabundithirie uhoro wa arata na ngiona Ngai ni ekite maundu mega muno nginya kugerera kihunjio kiu tondu ni njiguite nginya what do you call them, testimonies from so many people. Andu ni makenete muno muno na ndekira nginya video icio ciaku kuria ni nyona andu makinjuria muno nipatie namba yau Reverend. Namba ya Reverend ikoragwo oro hau ndiri by the way ndekira video othe ngaga kumikira na andu ni marakena muno ni undu waku. God bless you so much ni gwitikira nginya awe tondu ni njui no gwitikira niguo gukaga guku na Ngai agakorwo nginya agikuhe ugima wa mwiri uguo agakorwo agikurathima. Ndiri ndaigua ukinjira Saimo umuthi ndiri na maguta ma ngari riu kwenda atia ki ni undu wa maria cia Ngai ni etikite gukurathima na agakuhe wendo ucio tondu no wendo akuhete athie na mbere gukuhe wendo na grace iyo no nawe akugitagire. Amen. We need you here, these people need you here. Na no wakigua watira uria makuhuragira thimu no ni makahurira we Saimo Reverend ekumuthi ngamera oi ni agoka hindi wengi. Ngai akurathime muno muno. Na riu tukirikireria no wega ukihe eroreria itu namba yaku ya thimu ni undu wa mundu kwenda kwaraniria nawe mahe direction cia kanitha mundu ungienda guka kanitha muciriki hamwe riria wonekaga na ni ugutuhoera. By the way he hindi ndakwiraga ihoya rĩaku rĩ nĩ rĩa mũciari na he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire ũguo haha mũtumia wĩho itakũmũgweta mũno rĩu matiendaga kũgwetwo mũno matiendaga ona nĩ njĩra ndikamagwete akĩnjĩra mama Saimo ũrĩa wĩraga Reverend ihoya rĩake nĩ ta rĩa mũciari ahoyaga ngaririkana ũrĩa ndahoyagĩrwo nĩ mami. Can you see that? Ngaigua nĩ arakena mũno ũguo no ũgũtũhoera na njugaga rĩrĩa Reverend arakĩhoya haha rĩ no wega ũgetĩkia tondũ wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra mũnene mũno mũno mũno. Na andũ arĩa hihi mangĩkenda kũnyitĩrĩra ministry ĩno ya Reverend kana hihi angĩkorwo nĩ warathimwo nĩ kĩhunjio kĩu hau nĩ nyendaga kwaria mũno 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 nĩ wega onawe ũkĩmũrathime na njĩra ĩrĩa Ngai agũgũteithia na kĩrĩa ũkũigua nĩ kĩagĩrĩire. Rĩu nĩ kanitha ona kanitha mũico andũ no makĩragwo na andũ arĩa marauga twĩ wĩra rĩ kana ahunjia me wĩra nĩ mahunjia me wĩra nĩguo tondũ ũyũ nĩ wĩra ũrĩa mwaheirwo nĩ Ngai nĩguo na Ngai akũheire arĩithia aya nĩgetha ũmarĩithagie nĩguo na arĩithia aya ũkĩmarĩithagia rĩ niĩ ndigwĩciria he hĩndĩ Reverend Ngai arĩa akũrehera gĩa kũrĩa kuma matu-inĩ nĩguo aca ndakũrehera ranji ũmũthĩ nĩguo hatirĩ ahũthagĩra o arĩithia arĩkũ ũngĩkiuga andũ aya me wĩra atĩ tondũ nĩkũraigua ũguo rĩu wĩtigĩre uge ndũkwaria na ũyũ nĩguo wĩra waku rĩ Ngai akũreheire ng'ondu ici thani ici rĩ ũkũruta kũ nĩma ndũngĩona ũguo nĩkĩo nyendaga kwaria hau. Thikũ ici nĩ njũĩ mũtirahota kwaria mũno nĩ mũhinyĩrĩirio mũno no tondũ gũkũ nĩ tũgĩthiaga tũtwarĩte maũndũ mothe na mũtaratara mwega na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa manũmagĩrĩra tondũ ndirĩ ndakora andũ mena maũndũ macio mararia mĩario ta ĩyo nona nĩ andũ matĩĩte ndungata cia Ngai ũguo angĩkorwo wĩ hau no igua Reverend akũrathima by the way bless this woman of God, bless her for me na nĩ ngũigua ngenete mũno mũno mũno. No angĩkorwo he mũndũ ũngĩrutĩra kauga next week Reverend nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra maguta ma ngari tondũ ndũrĩ wanjĩra Saimo ũmũthĩ ndirĩ maguta njĩkĩrĩra njũke hunjie na rĩmwe nĩ njiguaga sorry mũno tondũ ndanenda gwĩka ũguo no ngaigua rĩngĩ no ndĩrahinyĩrĩrĩka nini no hangĩkorwo he mũndũ ũngĩhota kũni support ũguo you can do that. Na ũhoro wĩgiĩ kanitha Reverend ndiũĩ harĩa maũndũ macio makinyire na nĩ ndaugĩte haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana the last last time ndigwĩciria ndagwetirie ũndũ ũcio ũhoro wĩgiĩ kĩgongona kĩu gĩa Gĩthũrai nĩ wa nĩ ndũngĩgĩtindaga ũkiuga haha o mũthenya o hĩndĩ atĩ nĩ tũrathamire gũkũ Gĩthũrai ndĩmũmenyithie nĩ ũndũ wa mũndũ arerorera rita rĩa mbere Reverend kũrĩa ahunjagia tene nĩ athamire Gĩthũrai na hena kanitha mwerũ mũno mũno hau na no tũrakĩgeragia gũkorwo tũkĩũthondeka ona tũgĩthondekaga maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ tũtingĩkĩrorera kanitha wa Ngai ũikare oro ũguo ĩti maandĩko maugaga atĩ nyũmba yakwa mũmĩtuĩte kĩgĩgĩ nĩguo na cianyu mũgagĩcithondeka na thahabu nĩma ũguo mũndũ ũngĩkorwo wĩ hau hihi na no wende gũkorwo ũgĩsupport na njĩra o yothe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndatigĩte tũkĩgũra sound no rĩu ona ndikwenda ũtinde ũkĩgweta atĩ kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩenda kũgũra kĩndũ rĩ aigue niĩ no nyende gũsupport Reverend na microphone igĩrĩ niĩ no nyende kũgũra itĩ ũkũhũrĩra Reverend mũrĩkanĩre nake na ũkanjĩtĩkagĩria ngari ũguo tondũ nawe ndũngĩũka gũkũ ũkahunjia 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 Tũgacoka rĩu tũgakwĩrora tũgakwĩra rĩu gĩthiĩ Ngai akũrathime. Thiĩ weterere Ngai nĩ agũkũrehera. Nĩ rũciũ nĩ agagwĩkĩrĩra maguta. Atĩ thiĩ harĩa petrol station-inĩ wambĩrĩrie kwĩra mũndũ ũcio ũrendia maguta hau. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũyũ we ndungata ĩno ya Ngai. Ĩkĩra maguta hau. Niguo Ngai arauga. Ndaire ngĩhoya nĩ njũĩ mĩnyororo nĩ yahingũka. Ũngĩhũrwo. Ũngĩhũrwo mũno, ũngĩhũrwo iboko nyingĩ mũno. Ndakwĩra. Anyway, nĩ thengiũ mũno Reverend, na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩtũtũmagĩra andũ. Ona niĩ Ngai nĩ andũmagĩra andũ haha. Nĩguo. Ma andũ aya nĩ a bata mũno. Niĩ aya ndanatũmĩrwo nĩ niĩ he mũndũ nginya wanandathima na 100,000. Kai. Ngĩroka Saimo na ti kũhunjia ndĩrahunjia. O ũguo tu njĩkaga. Na ti kũmũhoya. Ona ndiamũhoire. Saimo, nĩ ũrutaga wĩra wega mũno, anga kĩ andũ aya ũteithagia. Nĩ nyonaga rĩngĩ niĩ ndaheirwo 100,000 atĩ thiĩ holiday. Atĩ atĩa? Thiĩ horerie meciria. Nĩ ng'ano iria wĩiguaga ma. Ĩni ũkona maramara he ũngĩ wandũmĩire iratũ. Nĩ ndatũmĩrwo kĩratũ kĩa kuma America. Wow. Ona andũ a gũkũ nĩ atana mũno. Rĩu rĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩtũmagĩra andũ. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ ma understandaga ũrĩa twĩkaga. So Ngai amarathime mũno nao, nĩ kwenda nao mahoere Ngai amahe mbeca. Ona economy ĩhana ũguo matigacoke kũrĩra. Nĩguo. Karibu sana Reverend nĩguo ũgĩtũrĩkĩrĩria hau hangĩ. Thank you mũno Saimo. Tũtikũmaka na tũtigũkua ngoro. Nĩguo. Nĩ tondũ andũ acio magĩtũnyũrũragia na kuga twĩ wĩra. Nĩ ma ũũ tũrutaga wa Ngai nĩ wĩra. Nĩguo. Na tũtirĩaga kũũruta. Tondũ rĩu ningĩ Saimo ũngĩaga gũtungata atĩ tondũ nĩ kũrerwo wĩ wĩra rĩ, mbara ĩgũkorwo yaku na Ngai. Na ũmenye ĩyo nĩ calling. Rĩu nĩ calling ĩyo. Tũgwĩka atĩa rĩu? Nĩguo. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ andũ aya Saimo, tondũ matithikagĩrĩria ndeto icio. Ona kwerwo ahunjia me wĩra. Nĩ matũbuataga, magatũ support na magatũthikĩrĩria mũno. Koguo Ngai amarathime. Na niĩ ndimahoyagĩra haha mĩtambo-inĩ rĩrĩa ndoka. Ona rĩrĩa ndĩna kũu, nĩ ndĩmahoyagĩra. Arĩa njũĩ na arĩa itoĩ tondũ nĩ aingĩ biũ. Nĩ ndĩmahoyagĩra na njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũmeka wega. Nĩguo. Na nĩ ngenete mũno nĩwe kahinda kau tũtwaranĩte nawe, nĩ nyonete Ngai gũkũhĩtũkĩra. Amen. Na nĩkĩo ngũhoyagĩra. Amen. Biũ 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 biũ. Na ndirĩ hĩndĩ ndĩgĩtiga. Nĩguo. Niĩ njĩtagwo Reverend Jane na ndungataga Gĩthũrai gĩa 45 na njĩraga andũ wona woka Gĩthũrai gĩa 45 ũhĩtũke reri ũkinye ka petrol station keho getagwo Vane petrol station. O wahĩtũka reri hau Cero ũgũka ũgũthiĩ mbere ya Cero nĩ ũkuona ka petrol kanini getagwo Vane. Koguo hũragĩra thimũ wĩ hau Vane ũkanjũria direction ũrĩa rĩu ũkũingĩra kanitha-inĩ tondũ wĩ hau Vane wĩ mũkinyu. Nĩ ngoragwo na ũtungata ya wa one on one every Wednesday, nĩho ngoragwo kuma thaa inya cia rũcinĩ. Every Friday bado no ngoragwo na ũtungata ũcio wa one on one kuma thaa inya nginya gũthiĩ harĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. Every Sunday nĩ tũkoragwo na service nene mũno ya healing and deliverance na ũtungata mũnene mũno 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 tũkoragwo naguo kuma thaa ithatũ cia rũcinĩ geragia gũkinya tene. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩũka mũkanjerera mũgoka mũkanjĩkĩra hinya. Ngai amũrathime na mũtigatige gũka. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno arĩa megũka Wednesday, arĩa megũka Friday na arĩa marĩũkaga Sunday. Ũka tu ũnjerere. We ũkenagio nĩ ũtungata wakwa, we ũrathimagwo ũkĩnyona mĩtambo-inĩ. Rĩu ũka Sunday nĩgetha tũgathoma nawe, ngakũhunjĩria, ngagũtungatĩra ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia na tũgakĩaranĩria ndagĩka iria Ngai egũtũhe. Koguo ũkagai na nĩ njũĩ Ngai witũ no arĩ mũrathimaga na mwĩke maũndũ mega. Every Thursday andũ a Waithaka tũtiriganĩirwo nĩ inyuĩ nĩ tondũ na Ngai atũhe kĩgongona Gĩthũrai na andũ makuo. Bishop Peterson nĩ atigirwo headquarter gĩa Waithaka nĩkuo akoragwo every Sunday, nayo every Thursday tũkoragwo nake kũu na nĩkuo nyonagĩra andũ. Koguo inyuĩ mwĩ Kabiria, Satellite, Gĩkũyũ, Ũthĩrũ, inyuothe mwĩ side icio, wĩ harĩa Rũthĩmĩtũ Girls, Rũthĩmĩtũ Girls. Ũngĩũka ũkinye harĩa Rũthĩmĩtũ Girls ĩrĩ, ũhũrĩre thimũ nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũkũingĩra kanitha-inĩ. Na Saimo twĩna anniversary. Nĩguo nĩ ndĩronire. Kũu headquarter. Nĩguo. Nĩ tũkoragwo na anniversary na Thanksgiving. Nĩguo. Every year. December wiki ya mbere nĩguo twĩkaga. Nĩguo. Ũyũ nĩ mwaka wa 16 tũgũkorwo tũgĩka ũguo na twĩkagĩra kũu. Mwaka wa 16. Rĩu gũkũ rĩ, gũkũ anniversary ya gũkũ ti nginyu tondũ nĩ kana gatininĩte nginya mwaka. Na kanine tondũ tũgagĩũka hana tuge. Nĩguo nĩguo. Koguo December 6 tũgakorwo harĩa Rũthĩmĩtũ Girls branch ya Waithaka headquarter itũ, nĩkuo tũgakorwo na ũtungata mũnene mũno, igongona inene mũno. Nĩ ndakũnyita ũgeni we mũrata wakwa, we ũnyendete Na wokenagio nĩ ũtungata ũrĩa njũkaga gũtungata haha. Gũgakorwo gwĩ Saturday na igongona rĩkambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya. Ũgoka tũrĩe hamwe, tũnyuanĩre hamwe, tũrĩe keki hamwe, na tũrute indo citũ cia gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma tũnine mwaka twĩna thayũ na twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo ũmake kalenda-inĩ yaku mweri 6 ũgoka. Nĩ namba yakwa nĩ ngũkũhe nĩgetha we ũtarĩ wanyona rĩngĩ, nĩ hĩndĩ wanyona nĩgetha ũkahota kũhũrĩra nĩgetha ngũhe direction, nake Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ndirona ndĩna ũndũ ũngĩ Saimo o tiga tũhoe na andũ aya nĩguo, tondũ mahoya nĩmo hinya wa theru na nĩmo matũmaga tũtuĩkanie kũrĩa tũtangĩtuĩkania. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, thakame ĩrĩa ĩkĩrĩte thakame iria ingĩ ciothe, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũma tũkorwo muoyo. Mwathani, tũtingĩgũtha gĩthũri, tũtingiuga nĩ kũmenya gũtũũra, tũtingiuga nĩ kwĩgitĩra ona kana kwĩmenyerera, tũtingiuga nĩ kũrĩa wega ona kana gũikara mĩtũrĩre mĩega, no nĩ tũroka gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai witũ nĩ gũtũtua matigari. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo na rĩrokumio. Rĩu ningĩ nĩ wetĩkĩra Ngai witũ gũtũhe kamweke tũke platform-inĩ ĩno watweire oro ũguo tũhũ, ũgĩtwĩhokera nĩgetha twaragĩrie andũ arĩa me Kenya na arĩa me kũraya na Kenya, tũkamarĩria ũrĩa mekũhota gũikara mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũkamahe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro arĩa matarĩ. Ngumo na ũgoci Mwathani irogũcokerera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthĩ nĩ wandũma na ndũmĩrĩri ya gũka kwĩra andũ aku nĩ kũrĩ na hinya ũrutaga wĩra ũtukũ gatagatĩ, na rĩrĩa Mwathani watwĩra mahoya marĩa tũhoyaga ũtukũ gatagatĩ nĩ matuohoraga cioho-inĩ, nĩ matuangaga mĩnyororo, nĩ matwamũrithanagia na ikuũ, magatwamũrithania na mĩrimũ. Ngai witũ watwĩra tũgĩge na ũhoro wa kwarahũka, nawe nĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ ndahoera andũ arĩa me Kenya, ndahoera andũ arĩa me diaspora, Mwathani harĩa ũtukũ o gatagatĩ ũrĩkinyagĩra, matũmagĩre mũraika wa kũmarahũra, matũmagĩre mũraika wa kũmokĩria, nĩgetha Ngai wa arĩa me muoyo, cioho iria mohetwo nacio, mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nacio, korokoro iria maikĩtio, na ũndũ wa hinya ũrĩa ũthamakaga ũtukũ gatagatĩ, Ngai wa muoyo ũkamohoragĩra cioho icio, nakuo kwa ngoma gũkagĩa na ithingithia, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ũgũtũhe hinya wa gũkĩra na kũhoya ũtukũ gatagatĩ. Arĩa matarĩ na hinya wa kũhoya, arĩa me thĩ Mwathani, arĩa mararigwo nĩ ũrĩa tũrauga, marahũre ihinda rĩngĩ, macokerie hinya wa mahoya, na nĩgetha maririkane no meke maũndũ mega. Hamwe noguo Ngai wa arĩa me muoyo, cerera arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ũmahonie, cerera arĩa mohetwo nĩ mĩnyororo ya mathĩna, cerera arĩa matoĩ makwambĩrĩria kũ na mekũrĩkĩrĩria kũ, othe arĩa me gũkũ na arĩa me kũraihu, nĩ twamahoera Ngai witũ ũmagitĩre, ũmarĩithie na ũmamenyagĩrĩre, ũmendithie we na ũmagucĩrĩrie we, nĩ tondũ Ngai wĩkuo na wĩ muoyo na nĩ ũtũũraga, na tũtirĩ na nganja na ũguo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Twĩ platform-inĩ ĩno, mĩtambo-inĩ ĩno, Mwathani wakuithirie Saimo Kĩoneki nĩgetha andũ aku Ngai monage kĩende gĩa kũrĩrĩra, monage gwa kwĩitũrũrĩra. Kĩrathime Saimo rĩu ena famĩlĩ na ciana, kaĩ ũtangĩmũrathima, ũmwĩke maũndũ mega ma ũthingu na ma ũtugi waku, ũmwarahũre onake ũhoro wa gũkũigua na gũgwathĩkĩra, ona gũkũhoyaga thaa 6 cia ũtukũ, nĩgetha ũtukũ ũcio gatagatĩ kũngĩkorwo kũrĩ andũ maiguaga ũru nĩ ũrĩkaga, kũngĩkorwo kũrĩ andũ maiguaga ũiru nĩ platform ĩno, kũngĩkorwo kũrĩ andũ mendaga kũmũnina nĩ tondũ wa wĩkaga, Mwathani na ũndũ wa kũmwarahũra, Ngai witũ ũmũhonokagie mĩguĩ-inĩ, ũmũhonokagie mĩtego-inĩ, na ũmũhonokagie ũru-inĩ o wothe. Reke maraihanĩrĩrie na mĩrimũ, reke maraihanĩrĩrie na mũthiro, mbara ciothe iria angĩkorwo akĩgerera akĩmenya na atekũmenya, mũrũĩrĩre tondũ wĩ Ngai. Nayo mĩtambo ĩno ĩtũũre, Ngai witũ ĩgatungatĩrwo nĩ njiarwa na njiarwa, ĩteithie njiarwa na njiarwa, naguo gocu wothe riri na gĩtĩo igũcokerere. Ũkĩmũrathima tũrathimire producer witũ ũũ tũkoragwo nake gũkũ Mwathani, ũrutaga wĩra mwega na ngoro njega, mũrathimĩre famĩlĩ, mũrathimĩre rũciaro, mũrathimĩre wĩra wa moko make, ngoro yake thiĩ na mbere na kũneneha, ngoro njega na ya gũkwenda, ũgitĩri na ũmenyereri waku Ngai itũrania hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndagũtĩĩa, nĩ tondũ nĩ njũĩ marĩa twakũhoya ona marĩa tũtakũhoete nĩ ũkũmaigua na nĩ ũkũmahingia. Naguo goci wothe riri na gĩtĩo itũũra igũcokagĩrĩra, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Gĩtũgitagĩra rĩrĩa tũkumagara no ũgatũgitĩra rĩrĩa tũgũcoka. Ũtũtũrie wega-inĩ waku no ũtũtũrie nyũmba-inĩ yaku, ũtũre ũtũhithĩte harĩa tũtangĩonwo kana tũkinyĩrĩke nĩ thũ citũ. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkia ona twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Wow, thank you so much. Thank you. Nĩ ũndũ wa rĩu ithuothe nĩ twetĩkia na tuge amen, amen. O mũndũ ekũrĩa arĩa mũkĩre na etĩkie. Thank you so much, Reverend, na gwĩciria rĩu nĩ tũgagĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Mũndũ ũrĩa ũkwenda rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ta rĩu group ĩyo twakiuga nĩ makwaranĩria na Reverend, nĩ thĩ mahe namba yaku ya thimũ? Namba ndinamahe, nĩ 0757, ndaheana ngũheanĩtwo direction ya kanitha. Oh, okay. 950 772. Mĩcokere rĩngĩ. 0757 950 772. Thank you, thank you. Ĩyo nĩyo namba ya Reverend, na nĩ Jane Chege, tiguo? Ĩ nĩguo. Reverend Jane Chege, mũndũ ũngĩkĩenda kwaranĩria nake, mũndũ ũngĩenda kũmũrathima, maũndũ macio mothe. Tũrĩkĩrie hau. Ngai wa muoyo mũrathime, tũmwendete mũno. Asanteni sana, thank you. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa, uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ci handũ hega muno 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 muno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini muno muno muno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ, ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha, kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta two bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka, hihi ona wenda kũ-invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno. Nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana.